Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno, nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũratwĩrora kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Niĩ Michael Njenga, kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbuya. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ warũma. Thayũ thayũ thayũ. Nĩ tũkwenda gũthiĩ tũrikĩire mũno thĩ ũndũ wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Kwĩ maũndũ maingĩ marathiĩ makĩyumĩragia. Ciana no irauga tigai gũtũnyita mĩgwete, andũ no marauga tũregaregeriei, thirikari ĩgagĩkorwo ĩkĩũrio maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Nao mwena wa mũng'ethanĩro, arĩa gwa kahinda gaka mareĩta United Alternative Government, nao magathiĩ morĩtio ciũria ndikĩru mũno, makorio twĩrei kĩrĩa mũgatũigĩrĩra metha igũrũ rĩrĩa mũgũka. No thutha wa ũhoro ũcio wothe, we mwĩroreri witũ nĩwe ũgũkorwo wĩna ũhoro wothe thĩinĩ wa moko maku. Nĩwe ũkamenya atongoria arĩa a bata mũgakorwo mũgĩthura, nĩwe ũkamenya atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo itĩ na njũng'wa iria ciagĩrĩire. We na kura yaku. Na ũkoragwo ũhetwo tu ndagĩka 5, nĩ ndĩmũcokagĩra kũringana na gatiba na watho, ũkoragwo ũhetwo ndagĩka 5 tu harĩa ũgĩthiĩ gũikia kura. Rĩrĩa wanengerwo maratathi macio 6, ndagĩka 5 itikanareke ũthũkie mĩaka 5 yaku ya kũragia narĩ korwo nĩ ndoĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna athuri a goro mũno mũno, ndĩna mũthuri ti Bosco Mutegi. Karibu sana, my brother. Nĩ wega mũno. Nĩkĩ ndũkĩnjĩtage rĩmwe ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ũka na kũrĩa, tũgoka tũkahurũkanga na kũrĩa Embu. Ndikuona nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Wambĩrĩria etagwo atĩa? Etagwo Wanyanya. Wanyanya. Tũmwĩtaga Wanyanya. Mũico uga bara twambĩte kanitha ya Catholic vau ũguo. Ĩ hau Catholic. Ĩ. Nĩ wega mũno Njenga, tũgacokia ngatho. Nĩ ũkorwo twĩ gũkũ na mbere ngũ natũma na ngethi nyingĩ mũno nĩ andũ a Embu. Na koga ũka kũmona we, andũ acio nĩ magũcaragia mũno na nĩ magũthikagĩrĩria mũno. Ũngĩnjĩra njũke hau Isaac Walton tũhurũkange rĩ. Isaac Walton. Na kwĩna nginya mahoteli mengĩ marathondekerwo kũu makari kabisa mega mũno. Ũngĩũka kũu na rĩu bara rĩmwe nakwĩrire no ĩkare ũkarũma kamũgũka. Ngakũthondekera kajuice ga kamũgũka. Rĩmwe kũrĩa kwĩna ngandamia. Na kwĩna tũmanjani tũkoragwo twĩ kuo twega mũno. Twa factory cietũ cia Kathangarire kana Rũkũrire na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Kwĩ andũ marambĩrĩte ngũkethie. Mbere ya na twĩna Masakaya. Oh, pole. Kũrĩa kwĩ mũtumia wĩtagwo Mama Sharon, aratere sister yake wa varĩa ũguo vandũ hetagwo rĩa Masiri hakuhĩ na Gatori. Kwĩna mũtumia wĩngĩ ona tũrahe macakaya make igũrũ wĩtagwo Jane Karanja. Na tũrahe macakaya igũrũ na twarangia na andũ vau ũguo nĩo marandũmaga na ngethi. Na nĩramerire namera nĩtũkoragwo twĩna Njenga ũmũthĩ, mamera mũthuri ũcio athiĩ wamwona ũmũkethie mũno. Ĩĩ ũmwĩre ũguo nĩtũmũthikagĩrĩria mũno Inooro. Oh, thank you. Na mambĩra maũndũ mamwe marĩa ngũka kũmarĩrĩria gũkũ. Vamwe na njamba cingĩ ciĩ varĩa taũni, njamba kwĩna imwana ciĩ vau taũni, njamba cia nduthi, njamba cia beba beba, na mũno kwĩna andũ marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Manyata. Kwĩ kĩmwana gĩtagwo Karunde, kĩkũbũkagĩra ngari varĩa Kethino varĩa varĩa Kemo varĩa Manyata. Gĩtagwo Karunde na njeci yake vau marambĩrĩria Karunde gũkethia mũno. Ũgeithĩke mũno, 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 mũno. Rĩu rĩu na andũ a kũrĩa Embu nĩ mendete Inooro mũno. Njenga, nĩtũkenaga mũno rĩrĩa twĩ gũkũ. Thank you. Tũkaria nginya Kĩembu, mambĩrire mbaragia Kĩembu kabisa. Gũkũ by the way, gũkũ rĩ. Ĩĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ ũgoka ũkaria, ũkogora. Ũkaria kabisa maũndũ marĩa monthe marĩ kuo. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũba ũgima wa mwĩrĩ, gũtũba vinya, andũ gũkorwo, ta rĩu andũ aya twakĩrĩma nĩ andũ mabotaga kũruta wĩra na njara ciao. Kũna ena tũmathĩna tũmwe twĩ aba na barĩa, ũkethera mũndũ tu wa mũndũ eyũmĩtie kamũgũnda-rĩ gake, na tũmanjani twake, na kahũa gake, na ũrĩmi wake. Na rĩu niĩ kuma kũrĩa Manyata, rĩu Manyata ngoretwo ngĩrorereria andũ arĩa, nĩ tondũ maũndũ mamwe nĩ mbigucaga kĩeva, rĩu gũkuĩra ndarĩ ta Thamos, ĩĩ waroria mathĩna marĩa andũ maragerera, nĩ tondũ tũkoretwo andũ magĩthura atongoria matarĩ na ũmũndũ. Gũkorwo mũtongoria no ahote kuoca mbeca cia thibitarĩ, kũu nĩ kũraga andũ directly. Nĩguo nĩameraga nginya igũrũ. Ngamera mũtongoria ũrĩa yarĩa mbeca cia barabara, mũndũ mũngĩ mũkũrũ acoke akue nĩ bikibiki, agwe na bikibiki aunĩke kũgũrũ. Anga tikĩo ũramunire kũgũrũ. You know, those are the issues. Na nĩ mbugaga rĩrĩa tarĩu mbia cia ciaũra, tũtige gwĩciragia ũhoro wa mbia. Twĩciragie wa mũndũ ũcio waũragwo nĩ nĩkĩ Nĩ gũtura ũrigitani ũrigiti mwega tũrerano rĩu andũ amanya ta nĩ ngoretwo ngĩmarĩria na nĩ ambarĩrio na nakwĩrire mũthenya ũrĩa wĩngĩ. Na nĩ rĩretĩkire nauga rĩu niĩ nĩrevoka kura ciao na mavoya na Ngai nĩgetha nduĩke mũjumbe wao wa Manyata. Nĩ ũretĩkĩrire? Nĩ retĩkĩrire nĩ tondũ Manyata To last time twaikara nawe Ndiaicua. wanjĩra kana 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 kana. Rĩu Rĩu ndiaicua. Rĩu nĩ ugĩte Nenda gĩtĩ kĩa mũjumbe wa Manyata nĩ tondũ andũ acio nĩmaronire marenda mũtongoria wa kũmathikĩrĩria na nĩ ngũthiĩ round ngĩthikagĩrĩria maoni tondũ niĩ ndingĩthondeka manifesto ya meciria makwa. That's the thing. So nĩguo atongoria magwĩcaga mathabu tondũ the best thing nĩ kũthiĩ ũkathikĩrĩria andũ acio ĩ tũmathĩna twao nĩ tũrĩkũ. Tũrerano nĩ tondũ rĩu no kũrĩ ũgĩciria thĩna wao nĩ barabara, thĩna wao no kũra nĩ manji, nĩ wega wĩigue itũra fulani ĩ kathĩna kao specific ĩ nĩ karĩkũ. No kora mumwe atongoria mwĩkĩrĩte budget rĩ maũndũ ma ndaraca na andũ acio no kora thĩna yao nĩ gĩthomo. Nĩ wega kũthikagĩrĩria andũ ũkathiĩ na kũu ũkaigua ĩrĩa ĩtagwo public participation mbere ya nginya ũthondeke manifesto. Basically rĩu nĩ agĩrĩire kuga rĩu rĩu andũ acio a Manyata niĩ nĩ mendete mũno na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmarĩrĩria tu. Reke ngwĩre, mwakorwo mbunge na mũthuri ũyũ Very tondũ good. Nake rĩ Peter. Etagwo PM. Mwega mũno, mũthuri mwega mũno. PM nake mwagĩkorwo nake kũrĩa. Tondũ nake nĩ ararũgama kũrĩa Rari. Ĩni. Andũ a Rari mũhana atĩa? Nĩ ũmerĩga? Ndĩmerĩga njenga thengiũ. Ũkĩgeithanagia. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Mike. Toguo wakiuga na nĩ ndakena mũno. Niĩ nĩ nyendaga kuga wega mũno, njĩtagwo Njaũ wa Mũcirũ na ndaciarwo ndetirwo Peter Njaũ wa Mũcirũ na nĩ ndĩrongeirwo rĩtwa rĩngĩ, njĩtagwo Captain. Oh, ala. Captain 001. Le Capitan. Ĩ nĩ kũrĩa Rari. Captain. Na nĩgetha hote kũrindi ũhoro ũcio kũringana na njĩra ũrĩa ĩikarĩte thĩinĩ wa bũrũri na mbere nene, nyambe njuge niĩ ngoragwo gwitũ, njiarĩirwo kũrĩa Bathi, Kĩmende, Rari, Kiambu County. Kũu nĩkuo ndereirwo, nĩkuo indo ciakwa ciothe cirĩ na nĩkuo maũndũ makwa mothe marĩ. Nĩho ngoro yakwa ĩrĩ. Na nĩ ngenaga mũno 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 tondũ gwitũ Rari tũtũrĩte tũthurĩte ageni nĩ ũndũ wa andũ metagwo political broker. Political broker cia hũna nda ciugaga ũrĩa acio no ũngĩ ũgũthurwo no korwo nĩ mũgeni. Michael, njĩtĩkĩria na wendo mũingĩ mũno njokerie mũthuri ngatho ingĩmwĩta Destiny Connector, nĩgetha tondũ Destiny Connector nĩ atũmaga ũmenyeke mũno na ũkambata handũ haraihu mũno. Atũmĩte ngamenyeka na ngateithĩka na niĩ baba witũ ndoĩkaine. Ala. Agatũma amenyeke na akanyambatia mũno. Etagwo Chairman SK Macharia. Nĩ njiguire ngoro ya kũmũcokeria ngatho mũno. Doctor. Dr. SK Chairman Macharia, tondũ korwo gũtirĩ Inoro na Royal Media ithuĩ na nĩwakĩona thimũ nĩ tũtururu ndiũĩ tũngĩrakĩmenyekera kũ. Mũthuri ũcio nĩ njiguaga ngoro ya onokorwo tũtiũaine ya kũmũhoera nĩgetha atũre matukũ maingĩ na famĩlĩ yake, nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũgetha tũhote kũmenyeka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũguo amũkĩre ngatho ciakwa mũno na nĩ tũmwendete mũno. Ndingiuma haha itamũcokeirie ngatho icio, nĩ ingĩaigua ndĩna thĩna mũingĩ Nĩ mũno. ũngĩathiĩ Mũthuri ũcio arotũra atũre thayũ. Amen. Rĩu njuge kũrĩa Rari kwĩna thayũ ona twahihinywo nĩ thirikari na gwitũ Rari nĩ kũrĩa kũrutagwo wĩra hĩndĩ ya siasa, hĩndĩ ĩrĩa gwatuka nĩguo gũkaga gwitũ kwanaitwo nginya transformer na mĩberethi ĩgacoka ĩkarogotwo siasa ciathira na itingĩ cia thitima. Rari. Rari. Na rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya nĩ gũkwĩhĩrĩria rĩu gũthondekwo hĩndĩ ya siasa, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ ũndũ mũru mũno nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũndũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuka. Na nĩ ũndũ ũcio niĩ ngona nĩ wega mũno na tũrauga wega mũno millennial and Gen Zs nĩ tũgũtongoria bũrũri ũyũ na njĩra nditũ mũno nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũkuhĩrĩirie ciana citũ iri hakuhĩ tuone kũrĩa tũkamatigĩra, tondũ bũrũri nĩ gũthira ũrathira handũ hothire nĩgetha tũhote kũũmenyerera. Atongoria wanasiasa mambe makorwo na kĩu nĩ ndũranjugaga mũno, wanasiasa mambe mehere tũrehe atongoria. Nĩgetha tũtigakinye handũ ha gũcoka mũtitũ, tondũ rĩu andũ nĩ ta marorete mũtitũ kũrũĩrĩra wĩyathi rĩngĩ. Maithe maitũ nĩ marũĩrĩire, guka itũ makĩrũĩrĩra, rĩu na ithuĩ tũrarũĩrĩra wĩyathi nĩgetha ciana citũ, ti wa mĩgũnda, ciana citũ cikona kũndũ gwa gũtigwo. Wĩyathi mwerũ. Wĩyathi mwerũ. Aguka aitũ marũĩrĩire wĩyathi wa mĩgũnda makĩingata mũthũngũ, nĩkĩo twĩna wĩyathi wa gũkorwo we are not under slaves. Tũtirĩ slaves, tũtirĩ colonial government nĩ yeherete. Rĩu ithuĩ harĩa tũkinyĩte tũrarũĩrĩra democracy ya gũkorwo ithuĩ tũhote gũikara bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũrarũa government against mwananchi wa ũrĩa wĩkuo nĩgetha ũhote gũikara, tondũ kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, bũrũri ndũngĩnegenwo andũ magĩikara wega, no tondũ andũ nĩ aikaru ũru. Democracy ĩyo tũrenda kũrũĩrĩra, tũrenda kũrũĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ nja waingĩra haha rĩ, nĩ arĩrutaga thirikari mahĩtia na thirikari ĩgetĩkĩra na, na njaũ akaima na agathiĩ, no ndarĩoyagwo agekĩrwo Subaru akahithwo akoneka oragĩtwo. Nĩ ũrĩrũgamaga ũkauga ndũnarumana, ndũnaruma thirikari, no nĩ ũrĩrũgamaga ũkauga thirikari ĩno nĩ ĩhĩtĩtie, thirikari ĩno ĩhana, thirikari ĩno ĩhana, tondũ thirikari nĩ ithuĩ tũmĩheaga wĩra. No maingĩra matuaga nĩ anene, mwananchi nĩwe mũndũ ũrĩa mũnene mũno. Na mĩaka ĩngĩ 70 ĩgũka no gwakorwo gwĩkwo siasa cia gũthondeka bara na gwĩkĩra thitima na maĩ, tondũ population ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũguo gwĩ kũndũ gwakorwo gũtarĩ bara na gũtarĩ thitima nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Na democracy ĩrĩa ĩngĩ tũrarũĩra nĩ atĩ tũtirĩũkaga gwakĩrwo bara kilomita 1 hĩndĩ ya siasa. Nĩ gũgwĩkwo ũndũ nginya mwananchi akaroraga akarigwo, Bosco arauga arenda kũrũgama gũkũ eke atĩa na mũndũ ũrĩa wĩkĩte wĩkuo nĩ ekĩte maũndũ mothe. Yani gũkinye handũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkĩrũgama itĩ mũndũ agaconokaga ũngĩra andũ ũngĩmekĩra atĩa. Na gũkinye handũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũmbunge aingĩra mĩaka yake 5 kana 10, wĩra ũrĩa aruta ndakanarutwo nĩ andũ, akauga niĩ kũringana na ũrĩa hana ndĩraingĩrĩte tondũ ti kwĩyenda ndĩrendete na nda yakwa, wĩra ũrĩa ndendaga kũruta na warĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaruta, rĩu cariai mũndũ ũngĩ nake eke atĩa, nake arute kau kangĩ, tondũ niĩ to niĩ ngũgĩtũra handũ harĩkũ. No rĩu twĩna andũ endi njenga, andũ politician mararũgama mũndũ wĩna mĩaka 70 75, tondũ ndaremenya nĩ andũ aingĩ nĩ arĩu nĩ power. Power ĩkaingĩra thĩinĩ wao, siasa ikaingĩra, akariganĩrwo ena mĩaka 70 kana 75. Na nĩkĩo kũu na mũndũ ta speaker akĩrũgama wa bunge akauga tũrenda Uhuru aritae. Uhuru mũndũ wĩna mĩaka 64, speaker mũndũ wĩna mĩaka 72. Aritaire tene na ndoĩ nĩ aritaire, arera ũrĩa ũngĩ atĩ aritae. Rĩu nĩwona aingĩrĩtwo nĩ power siasa ndaramenya, na maũndũ macio mothe nĩmo tũrenda tweherie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na hĩndĩ ĩyo twĩtaga haha tũkarĩria ũhoro wa national, twaragia ũhoro wa national ona tũkariganĩrwo nginya kũhoyaga kura kũrĩa tũrathiĩ, nĩgetha ũhote kwarĩria bũrũri wĩ wothe atĩ bũrũri ti mwega, bũrũri nĩ ũrathiĩ ũru, gũtongorio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, nĩ ithuĩ twamĩthurire. Na niĩ ndiũĩ andũ matũmenaga nĩkĩ twauga nĩ njũru, tondũ ingĩandĩkwo gũkũ kwa Inooro ũmũthĩ ndute wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, management ĩna right ya kũnjĩra ndireka wega ĩnyinga. Ũguo na ithuĩ tũraingata thirikari ĩno tondũ ndĩreka atĩa. Ti Ruto tũraingata, nĩ thirikari yake yothe na andũ arĩa ake othe menao na arũmĩrĩri othe, tondũ nĩo mahinyĩrĩirie mwananchi. Njuge nĩ twathurire andũ na magĩkorwo marĩ andũ oru mũno, na gũtuĩka ndũgĩtũrĩtie kĩũria nĩ ũgũgĩtũria, na mathũkire nĩ ũndũ wa gũthambio nĩ ciama. Kĩama gĩgĩũka, mũndũ waingatĩtwo nĩ mwananchi, mũndũ mũru biũ, andũ maugire mũndũ tũtingĩmwenda. Kĩama gĩgĩũka, president akĩrũgama na arĩa marũmagĩrĩra makiuga thurĩra ũyũ, thurĩra ũyũ, thurĩra ũyũ, hote kũruta wĩra wakwa wa kũhaicia maica, wa kũhaicia maguta, wa gwĩka atĩ, wa kũhĩtũkia maũndũ marĩa mothe moru marĩ mũhinyagĩrĩria mbunge, thurĩrai ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Mwananchi nĩ agĩrĩirwo athondekwo hakiri rĩu, na athondekwo hakiri wega mũno, atĩ rĩu kwanjĩrĩria haha ũkora mũndũ ndekwenda gũkarĩra rĩngĩ, gũtirĩ gũthura mũndũ, nĩ kwĩna ciama cigũkorwo ci njega na mũnene nĩ mwega, no ũrĩa woka nĩ mũru, nĩ mũndũ burĩ. Ũguo gũtũra wĩkaga atĩa? Mũndũ ũcio egũkorwo e ngombo ya kĩama, tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa anyitwo guoko ũguo erwo thurĩra ũyũ, mũndũ ũcio nĩ kuga ũma na kĩhoto, maũndũ macio ekĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wamũnyita guoko nĩ akarĩha. Ũguo athiĩ mbunge ndagakorwo ena independent mind, agekaga ũrĩa arerwo nĩ mwathi wake, nawe agakorwo e ngombo, ndagakorwo akĩrutĩra andũ wĩra, agakorwo akĩhingia kũrĩha thirĩ na kũrĩa mbeca cia mũingĩ through mwene kĩama, tondũ nĩwe wekire atĩa. Ũguo mwananchi ecirie mũno, mũndũ ũrĩa waragĩrĩria andũ atarĩ na guoya na mũndũ ũrĩa wĩciragia mũno ũhoro wa bũrũri wa Kenya agathurwo arĩ we. Ũngĩkona andũ njenga maratinda makĩgia andũ magĩpostaga, na nĩndĩrerĩte andũ mũno ũndũ ũcio, kwanja niĩ nĩ ũndakaragia mũno atĩ niĩ tondũ rĩngĩ ndĩ kĩama kĩa Jubilee, atĩ ũndũ ũrĩa ndĩna mũnene mũno nĩ gũposti mbica twĩna Uhuru, atĩ niĩ thurai tondũ ndĩ royo kwĩ Uhuru. Ndũrĩ royo kwĩ wananchi na ndũrĩ royo kwĩ ground, ndĩ royo gwĩ kĩama. But isn't it the whole thing? Tondũ wa rĩrĩ, ndarora rĩ, ngona noeka wega nĩwe watumũra ndereti ĩyo ya ũtongoria wa ciama, ũtongoria wa ciama, tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ithiaga na ngari yake. Naiguaga ona mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua akiuga ĩhĩ twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ-inĩ tũkĩrwo cukai. Wanyita? Na thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, tũgĩũka rĩngĩ na kũu kwanyu kũrĩa Embu rĩ, he mũthuri ũnguaga, na ndaingĩra ngari-inĩ akanjĩra kaa kama passenger, ti ũhoro atĩ no ũcenjirie AC. Yeah, wambatia anga rĩu AC cio. Atĩ rĩu nyingĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩgeithagia andũ, no akwĩra kaa kama passenger. Nĩ gũkuo ũkuĩtwe. Ciama ici nĩ cia andũ. Nĩ gũkuo ũkuĩtwe. Nĩ Ka gũkuo briefcase. ũkuĩtwo. UDA nĩ yao? Nĩ ya Ruto. Ya Samoei Ruto. Yes. Jubilee nĩ yao? Nĩ ya Uhuru. Ona nĩ ĩrega kuga kĩama gĩakwa kĩraingĩrĩrwo nĩkĩ. Wanyita? Ciama ici othe nĩ cia andũ. So niĩ ũndũ ũrĩa ndĩ naguo mũno, mũndũ ũgwĩtwo Bosco, nĩ atĩ andũ megũcuhĩrĩra ciama, na ciama ici nĩ igũthiĩ ikuĩte andũ oru mũno, andũ one matarĩ na ũigĩrĩrĩki, andũ two, arĩa twĩra tugaga na gĩthũngũ we will promote them to their level of incompetence. Ndarĩ na ũndũ aroka kũhe andũ, nĩ power ĩyo rĩu ũraria ũhoro wayo. Na three, mũndũ ũrahe andũ na kũu mbeca. Ndarĩ Saturday, ndarĩ kĩigĩro kĩa moko nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Gĩtũhũ. Kairĩtu gake nĩ karaigagĩrĩrwo moko, niĩ ndĩ Mũanglikana, na tũragĩthiĩ Saturday kũrĩa St Peters Ndũnyũ harĩa Wangigĩ. Funny enough, mũtumia ũrĩa ndĩrakorire kũu etagwo Reverend Grace area dean, twathiĩ nake o haha Kĩmũrĩ. Ndanjirie kũmũhost tene mũno, so ũgeithĩke mũno Reverend Grace, na karibu sana thĩinĩ wa kũrĩa Ndũnyũ. Ena thikũ 3 kuma arehwo kũu. No mũthuri ũrĩa ũratũhunjĩirie nĩwe mũthuri ũrĩa watũmire nyende ũtungata, na nĩwe mũthuri ũrĩa watũmire nyende gũthiĩ gũthomera nginya ũhoro wa ũtungata, na akĩtũma nyende kanitha. Hĩndĩ ĩyo etagwo Canon Ranje. Canon Ranje. No rĩu nĩ Bishop Emeritus. Ĩĩ, Timothy Ranje. Nĩ guka ũcio. Nĩ guka guo? Guka piũ. Haya. Ũtarĩ wa gwetherera, ũcio nĩ guka piũ. Bishop Timothy Ranje. Ũcio rĩu nĩ guka piũ. Ĩĩ. Na nĩ nyonaga nĩ akuĩte kĩrathimo gĩakwa. Ĩĩ, nĩ ngũmwetha. Rĩu niĩ ndĩragĩtahirie on Saturday. Mbere yake. Nĩ ndatahirie njagĩ cigana ũna. Ngũmwetha. Na mũthuri ũcio aratũhunjĩria, aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ erĩga kwĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Bagamoyo, Tanzania, na makinya kũu magĩthiĩ magĩkora handũ ateti mathiaga, na percentage ĩrĩa nene ĩthiaga kũu nĩ akuma Kenya. Mathiaga makaingĩra kaburi rungu, he kaburi mũndũ ũthikĩtwo hau rĩu, nĩ hena mũthongorima, magakunga kaburi kau, macoka magathiĩ magathiũrũrũka mbuyu, mũtĩ ũrĩa wa mbuyu, makaũthiũrũrũka maita maigana ũna, macoka makandĩka rĩtwa rĩao hau. He gĩthima kĩa maĩ. Nĩ kũ imagine, the sea is just a area rĩrĩ o hau, no he gĩthima kĩa maĩ matheru. Agoka agathambio, acoka akanyua maĩ marĩa mangĩ, agakunĩkĩrwo, agathiĩ nena mbeca ciake ĩ, iria egũkĩte nacio, iria egũthiĩ kũhe andũ. Wanyita inyuĩ mũraheo mbeca na kũu icagi-inĩ nĩ andũ mũtoĩ. Ũkũheo mbeca ũkore ciana ciaku no gũkua irakua, itiraigua gĩthomo, andũ nĩ makĩgire tondũ ndũĩ mbeca icio ithire gwĩkĩrwo atĩa. Mũndũ agoka agaita mbeca nyingĩ kũu. But anyway, tuma haha rĩrĩ atĩ atongoria aya kuma maũndũ marĩa mareka nginyanagia ciama iria marathiĩ kwĩnyitĩrĩra nacio, mũndũ ũyũ ndarenyitĩrĩra kĩama tondũ nĩ akwendete we. Tũgwĩka atĩa tweherere ũhoro ũyũ wa na tũcenjie andũ meciria, na most especially mũikia wa kura, kĩndũ gĩtĩtwo ũtongoria kana ũteti wa ciama? Njenga nĩ weka wega mũno nĩ kũreta topic ĩyo. Na mbere nĩ mendaga kũririkania mwĩroreri ngathĩti ya Nation nona page 2 ĩna issue ya campaign financing. IEBC nĩ mavesa na mũkana mauga mũndũ wĩna ũrenda kũvira memorandum ya campaign financing regulations kana mawatho marĩa makũthondeka maũndũ megiĩ mbeca cia campaign. Mũndũ angĩenda kũvira memorandum yake auge niĩ nĩenda sheria ĩcenjio ĩvane ũũ, nĩ avire memorandum yake na ndice nona date ndĩrĩa ĩkavingwa rĩmwe narorie page 2. Page 2 ya na vo nivo nĩ challenge mwananchi ngauga atĩrĩrĩ, mwananchi vandu va gutinda tũgĩ complain ĩ andũ nĩ maravewa mbia, ĩ andũ arĩa angĩ mbeũ mbĩthĩ ndĩravota gwĩka campaign tondũ andũ arĩa angĩ marokire na mbia nyingĩ kũmakĩra. That's the time mbia icio ũrarĩrĩria covenant ya mbeca icio nĩ thaa ino. Kahinda gaka rĩ. Thiĩ wandĩke memorandum yaku na wananchi mabatiĩ gũikara makĩmenyaga sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũkenya wa guonthe kwandĩka nginya memorandum na karamu na karatathi akathira mbunge akavirĩra rũvongo wa ruonthe rwa thirikari, either nĩ IEBC nĩ EACC, nĩgetha sauti yake ĩguo ĩguĩke, nĩgetha watho ũkĩthondekwa sauti yake kana meciria make makona maĩ ndũĩ maĩ varia. Ngauga atĩrĩrĩ, ndeto icio noraria cia mbeca na ciama, mbere waria wega mũno wauga ciama nĩcio itũkoretwo tũkoremwo twĩrimarĩ rĩu twĩnarĩo na atongoria amwe amwe ano tangĩrwa matangĩvota gũtara ciara cia njara na magũrũ matiĩkora mena ciara cigana. Nĩkĩ kiugo wagĩkĩrĩ mworegua have nothing against anyone, no icio ũrĩa ũrĩ mworegua turute ng'ania must go, no tũtirauga tũramũruta nau nĩ twaruta Peter sawa, no tunokora Peter ndarai mũtongoria mwega rĩu twamũcenjeria na wĩngĩ mũcũku ndwĩ. Aruta mũcakwe wekĩra ũrĩa ũngĩ. Thank you. Waruga ava waruga wauma kwa njũngũrĩe waka kwa njũngũmerie. Njũngũmerie. Nanyita. Nĩkĩ nĩ tondũ no katirikeria kũrĩa matũra rĩ nĩ arĩrie mũndũ ũcio ũrathikĩrĩria, for example wa Manyata kana wa Rari, mũikia wa kura nĩenda erewe atĩrĩrĩ, rĩa mbere kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa mũndũ arega gũthiĩ gũikia kura akora ava mũndũ ũcio ĩngĩ ndwĩ kura ntorerano ndeto cia kuga ndeto ĩyo ndĩngonie ni tarĩu kwĩna icio ĩraretetwo vo ya confidence ya IEBC, andũ matiretĩkia IEBC mbeũ mbĩthĩ anga rĩu maũndũ matigũkonie gwĩ karũgano the late Raila Amolo Odinga avecanaga ka mũrĩmi waĩ na mũgũndarĩ gwake aĩ na makĩndũ. Makĩndũ nĩ rats. Na makĩndũ rĩrĩa mengĩthire mũno mũgũndarĩ gwake, mũndũ ũcio akĩthiĩ agĩcaria mũtego na akiuga makĩndũ nĩ ngwĩka atĩa? Kũrĩa gwitũ Kabete tũciĩtaga mbĩa. Mbĩa rĩu twari ũhoro wa mbĩa. Ana twĩre mũno tũciĩtaga mbĩa kana makĩndũ, no gĩembu gĩtagwo makĩndũ. Akiuga makĩndũ mama nĩenda kũmaũraga monthe na agĩkĩra mũtego. Rĩrĩa ekĩrire mũtego ĩ ũtukũ mamamie na mũtumia wake makĩigua makĩthiĩ kũroria nĩcio rĩu kĩnyamũ kĩanyitwo kĩra njoka nĩ yanyitirwe ĩraruta sauti ta ndwĩ watambĩa. Sawa, makiuga rĩu mũcee rĩu maramuka makĩra mũtumia wake mamũrĩka na toci nĩcio korwo na nduma. Akĩra mũtumia wake rĩu njoka ĩno nĩenda kũndirwo nayo once and for all ndĩngĩthũkia mũtego wakwa wa ndwĩ wa mbĩa. Mũcee akĩrũmwo nĩ ndwĩ nĩ nyoka ĩrĩa nĩ nyoka arũmwo nĩ nyoka, no mbere arũmwo nĩ njoka mũgũndarĩ ũcio kwarĩ na nyamũ cia ng'ombe, mbũri, ngũkũ, mbũkũ. Rĩu rĩrĩa kwa mbere rĩrĩa gwatuĩkire kwĩna mũtego thĩinĩ wa mũgũnda, nyamũ nĩ cianjire kwĩrana. Ngũkũ ĩkĩthiĩ ĩkĩra ng'ombe, we ng'ombe kwĩna mũtego mwene mũgũnda araigire ĩ varĩ. Ng'ombe ĩkĩmũria rĩu niĩ na tiko ndĩcaa ndonya nyũmba ya mwene ũrambĩra mũtego wa niĩ na mĩtego tũrorania. Tũrorania andũ. Mbũri ĩkĩũrwo the same thing, ĩkĩũria rĩu mũtego ĩ ũrambĩra wa andũ na nĩ ũtũraga nyũmba na andũ na mwene ngũkũ. Mbuku ikiurua ikiuria nona ni ambikaraga nja. Mukuru mutego murambira wa waki. Riria mundu uyu arumirwe mwene mucie muthuri uyu arumirwe ni njoka. Venom igitonya mwiri aking'airwo thibitari. Gugituika riu no arigitwo andu no aremana no akua. Muthenya wa mbere andu marurunganire mucemanio gwake. Kamiti ikiuga riu aba turenda tukunda kathubu nguku ngingo. Wa. Ikinyua kathubu. Muthenya wa kairi mathiko masakaya marathi makiongererekaga. Mburi aba turenda kuruma kanyamu mburi kiongo ikirengwa. Muthenya wa mathiko gugituika andu nimengivire muno nimeukire engi nundu mundu wae mundu famous. Gukithinjwa andu ng'ombe. Story yetu tuthomithagia uvoro wa ndukauge ndeto ndigikite atia? Ndigukonie. Ndigukonie. Kuga ndukuthii wikie kura ati tondu acio mararuta ng'ania kana marekira ng'ania ni cauri ciao. Muthenya uria ukathura mundu either auke riu vau muramuthurire guti undu angiaria mbunge guti undu aramwikira ground no akamuranegena. Na niki kana ukore mwarutire Peter mwekera Njenga kana mundu ucio mwarutire ae mucuku no tondu mwamurutire na marakara nigetha twikire wingi mutia urio wingi turekira i athana atia mwathi tu o kuruta kuruta kwi andu maugaga twi twathie kuruta nuguo vindu vakinya ukigua na mburi ikarugama no atumithure riu bo ni wananchi makoretwo makigwa kindu kia mbere. Kindu gia kairi ni wananchi makoretwo makigwa kuvikia kura na mbeca. Mbere mundu woguo agweta mbeca no mareithio uvoro wa mbeca kuria irathii igakanikwa ikathondekanua koguo mwaga mbia no kamathina murona makithii na mbere. Nie mbere mbere kindu kiria negwa ikindwira tukaragia uvoro wa mbia tariu kuria gwetwo Manyata na nginya kirima kionthe niguo kibana kwina ciana cietu ciina mathina muno ma njovi wa gweta na ciina miandarati njovi ni ciaremirwo ni mawira. Nie na ngakurua mbere ya tuthii na mbere na kuthondekera ciana maendeleo twambe tuithondekanie tui icokwira ikore cie ciana nomo. Andu aya maranyua maramukaga mungetho makathi kunyua macore kivwai macore muthenya macore mundu ucio ona ndangiga mutumia mucii. Population koguo riu kura cietwa na kaira thigeka atia ikinyivaga tondu riu mwanake ũyũ ũkoragu anyuire vangi anyuire ndu ona ndaremenya we nivo kura irathukira. Koguo angikorwa twi athukiu ciana cietu na irathukirwe ni mundu uyu either watu atongoria tu twendetie njovi iyo twari uma. Atongoria acio morona makirugama iti no makoretwo mena iganda cia gwika atia cia kwendia njovi no mari tureterete njovi maturari na kuna vangi. I know of guys maretie iti na nio ma supply ya vangi the big in these towns nio supply ya njovi. I mean no tore kumagweta maritwa but you and I know them. Riu kiuria ni riri riria mundu aukathondeka mbeca na vangi iyo athondeka atua mwana waku gegeturura mata vau ana undu gatingemenya guti undu mundu angika kana mwanake athukire nginya akarivaga ngina karaetie migunda kia vinya because the boy became useless. Na tue vindi iyo turarekereria mundu ucio ucanie mbia na njira iyo agatwarithia raini pangeni raini ngiri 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 moja mbia icio uraria ko uraria urikithathi waku mbia icio uroca ucoke uvire mundu ucio mbunge na wa mbere mbia icio ndureuria arutite ku ni twauga mbia icio ti mbega no wa mbere ciathukirie ciana kenda wone mbia icio ni mwamuthura na no atonya na mbia icio we expected akathi gwika atia mbunge we expected athie mbunge akathondeke riu kiganda kinene gukira kiu nigetha urage ciana makiria nigetha athondeke mbia na nigetha mbia ino ciake mwara raini mwoca ngiri igiri igiri abate kwira guicokia. So I think muno mathina maria twina mo na ngakurwe ni tungiambiriria ni kwanja ni ningienda kwambiriria na rehabilitation centers wara tukithondeka maendeleo tondu riu twathondeka maendeleo i maka benefit ciana ino na njira no ukatwarira maendeleo maratwarira uriku ciana ino itirabota kuruta wira ona ukathondeka kiganda kiega muno na itina andu a kwandika kana imwana icio mwandika ukandikaga ukaega muthenya ukamuvuta kana nginya na uka ndaruta wira turamamie vau kana ndagika cigana no uthire kunyua kanyamu. I mean we need a sober nation. Njovi ti kwa njuku utwikaga no utwikaga inyue kamwe Kibaki auga baada ya kazi. Baada ya si kabla ya kazi na wakati wa kazi. Riu ni badala ya kazi. Ni baada sasa ni wakati wa kazi. Ona nyongerere hau Mike njuge atiriri. Thirikari ira ikuo ri tondu ni twaragia uhoro wa thirikari tondu ni kwina thirikari. Yambire kihutia mwananchi nda. Ambe ahute piu. Iyo ni strategy ĩrĩa mahũthĩrire. Andũ mahũte piu na magĩe thĩna. Na nĩkĩo ũrona makuĩte indo makaroria ciothe karau. Magakampu kũu. Nuona waiga andũ aku karau 15,000, mũndũ arara nao matikore, matikagarũke meciria kwana kwana kũndũ Nĩ kũngĩ. ũkũmaiga gwaku. Nĩũgũikara nao gwaku. Na pole Na gĩtĩo. nĩngũgũcokeria nĩgetha gaka gatikore. Nĩgetha ndikore ndie. Nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ararara na andũ ake mũciĩ, matikae gwĩka atĩa. Mahĩtia maya mothe nĩ ma thirikari, tondũ wa mbere mambire gũtũrehera ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũndũ akĩamba kũhota, na nĩ ũĩ mũndũ mũhũtu ndarĩ mũnyaka na etaga mũndũ wothe baba. Nĩwanyita? Nĩrĩ tũkaiguithia mũikia wa kura aigue we mwenyewe, auge nĩ kũrekagwo gĩthurano kũrĩa Amerika, mationie mũndũ ũrathingũka akĩheaga andũ mbeca. Ũraigua gĩthurano gĩthuranagwo online handũ hothe kwĩna democracy. Nĩrĩ andũ arĩa maikagia kura tũkaigua tuge atĩrĩrĩ, andũ aya he ũndũ marauga, tondũ rĩrĩ wona wauga niĩ ndauga ũguo kana Bosco uge kana we uge rĩ, andũ mekuga atĩrĩ, ũrĩa araria hake nĩgetha akaheo kura ndarĩ na mbeca. Nĩwanyita? Ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa ĩhũthagĩrwo, ndarĩ na mbia nĩkĩo arauga atĩ andũ matikaheagwo mbe. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkaima na ciringi 200 tu thĩinĩ wa siasa ciothe na akarĩra mĩaka igana. Tũtirauga ndakarĩe, nĩ arĩe mbeca, no kũ make decision rĩ, ũtagĩthiaga na mũndũ ũcio kũ make decision harĩa ũgĩthiĩ gũikia kura yaku. Githĩ ndwagĩrĩirwo make decision yaku uge atĩrĩrĩ, o harĩa harĩa ũndutĩire igũrũ harĩa kũigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ agenda, mũndũ ũtarĩ kĩ, mũndũ ũtarĩ manifesto na atarĩ kĩ, ũthiĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũkũmarora. Wĩra wao nĩ gũposti atĩ mena mwene kĩama, marokaga kwa mwene kĩama rũcinĩ. Okora we okora Bosco nĩ wa nĩ wa Bosco nĩ wa kĩama kĩrĩkũ ndanauga, no nĩ gũkiuga okora Bosco nĩ wa UDA kana nĩ wa nakũrĩ, ũkamũkoraga kwa Ruto rũcinĩ. Nĩ twanyitana atĩ arera andũ niĩ ndĩroyo mũno na Ruto, nĩ ngwenda mũgathura tondũ ndĩroyo na kĩama. Kĩama gĩkĩre mũndũ atĩa? Kĩama gĩtigakwarĩrĩria bunge, kĩama hatirĩ handũ gĩgagũteithia ona ha. Kĩama nĩ ndaraca ya gũtũma mũndũ eke atĩa? Athi kũrĩa kũngĩ. Mũndũ ũyũ ũtarĩ royo rĩ, mũndũ ũyũ ũtarĩ na manifesto rĩ, mũndũ ũyũ ũtarĩ na kĩ rĩ, arathingũka handũ hothe ĩ, akĩraga andũ ũmũthĩ nĩ njoinire mwene kĩama handũ hana, ũguo mũgathura, meaning agathurwo tondũ andũ nĩ arama confuse mendeu mũndũ ũrĩa mwene kĩama. Ũguo we ũgathura mwene kĩama. Nake mwene kĩama rĩ, tondũ agakorwo agĩathana nginya gwaku rĩ, mbeca iria ikaima rĩ, cikagera kũndũ kũrĩkũ? Hĩndĩ ũronire karau nĩ ĩngenagia karau rĩ, na nĩ ndĩrenda kuona mũno maimĩrĩra ma karau. Tondũ karau rĩ, karau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ euphoria ĩrĩa yarĩ kuo ya UDA rĩ, matiathurire mũndũ wa UDA. Mahũthĩrire mbia makĩrora hamwe, matiathurire mũndũ wa UDA. Na nĩkĩo ndĩrenda kuona megwĩciria atĩa, tondũ kwĩ mũndũ wa Jubilee, kwĩ wa UDA na kwĩna mũndũ wa DCP. Na kwĩna angĩ aingĩ anga ona nĩ andũ Kenya. Tũrarĩ nao. In fact, yes, nĩ andũ aingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ. Na kwĩna PNU. Yes. Anga na PLP. Kwĩna PLP, kwĩna kĩama kĩngĩ mũndũ wa wĩna kĩama itara understand nĩ kĩrĩkũ, P something GO ndinamenya ciakwa icio nĩ irĩkũ. Nĩ ta andũ nĩ ta mĩtĩkĩria tu ndĩkie. Rĩkia. And I agree with you ũguo ũrauga, no nĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, barĩa narega gwĩtĩkania nake maũndũ ma mbeca no mbĩtĩkanie nake, na nĩguo kuona mbeca na mũbano na nera wananchi wega, kwĩna memorandum ĩrekwo ya campaign financing nĩgetha ũlimit atongoria aya mbeca iria nginya mareka atĩa marabũthĩra, tondũ mbia ciaga control nĩ thirikari iria mũtongoria arabũthĩra, ndakabota kũgĩa mbia cia gwĩka atĩa, cia gwĩka bribery kana kũbecana mbia. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ gĩa kaĩrĩ, nĩ retĩkania nake na ndangĩenda gwĩtĩkania nake biũ nĩ ũhoro wĩgiĩ maendeleo. Nĩcio nĩkĩ rĩu tondũ kwenyu gwatuĩka rari kwĩna maendeleo ĩ, kwĩna by election ĩ, nĩ kuga rĩu maendeleo marĩa mothe marĩa budget rĩ, kana marĩa ma NGCDF marũgame, maendeleo matibatiĩ kũrũgama. Kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorua nĩ IEBC na honge iria cingĩ cia thirikari nĩ kĩndũ ta mbia kũbecana naĩ, itigatuĩke andũ mara influence nĩ ndwĩ na mbia. Ngũbe mfano, rĩrĩa kwarĩ na kĩthurano kĩa mbere North, kwĩ nathire na kuma tũrarĩ for like 3 weeks, ngĩigua mũtumia ũmwe aũria atĩrĩrĩ, rĩu twĩ kuma naciarirwe, arera ciana ciake kuma maciarirwe ciana itianona thitima na ndwĩ na metho. Rĩu angĩkorwo andũ aya nĩ matũretera thitima surely thĩna yakwa kũmaikĩria kura nĩ ndwĩ, na nginya kwĩ ao matũrĩte mathurĩtwo mĩaka na mĩaka na matianamĩkĩra na ndwĩ thitima. Nĩtũrĩ hano kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩreta thĩna nĩ gũkorwo kwĩna mbeca irabũthĩrwo naĩ mĩrandi ĩrĩkũ ĩyo, no njenga nĩ tũ separate siasa na mĩrandi. Tuseparate ndeto cia siasa na mirandi tondu wana ona gukorwo kwina mundu wingi ona utai wa thirikari wa mung'ethaniro aretie kura niguo ndu kithete athondekera andu mirandi ni kuga mung'ethaniro ekacinda kithurano rucio ni mauraga mirandi wakora ni barabara mangithi maka makaruta rami yonthe rucio ri Yekirwo ni yekirwo. Yekirwo ni yekirwa na ira benefit andu onthe. Wananchi engeke kumakiuria atiriri wananchi ti wega i turagire by election na ingi tuge maendeleo kakwe thina wiku ni tureno. So uri ngorera kuroria undu ucio na njira iyo undu wingi ugu tukwaragia uhoro wa ciama kiama nenda gukuroria na njira ivana u andu nimekirite guo suti wana araria uhoro wa mundu kuvurwo na mbisa, that's not even a big issue. Andu mawekirite guo suti twekwa tukerwo riu twerwo kuma we turekira tuonthe ndui. So tuonthe suti na taru ciama icio ararĩrĩria ni very interesting taru kuria Olkarau and I can predict na ningora ni analyst ndagwĩtaga mathabu mũno. Opposition will lose terribly Olkarau nĩũĩ nĩkĩ? Mena candidate anana against ũmwe wa thirikari. True or false? Koguo mathiĩ matũranĩtie Magatũrana kura onthe makĩratigira candidate ũyũ tondu aya othe mena andũ ao. Exactly. Na gĩtũmi ũrona nginya United Opposition nĩ mĩtare mwe disunited. Nĩũĩ nĩkĩ? Ta rĩu noni ũrĩa maraikania kanyua goro othe. The other day tũronia Matiang'i Kirinyaga. You know, if they are united and they are one team, Matiang'i areka atĩa Kirinyaga kironjaga ofisi ya Jubilee. Yet arameronji kwanja muciĩ nyũmba wa Martha Karua. Sawa? Undu wingi ugacoka ukeyũria atiriri ndaraga mathabu mau rimwe makarega gũtonyana. The only person thaa ino mũtangacu gĩtĩ presidential candidate ũramenyeka nĩ ũrĩa nĩ William Samoei Ruto. The only presidential candidate wĩna plan ya Singapore kana whatever plan yenewe ya maũndũ marĩa agwĩkĩra wananchi nĩ William Ruto. Nĩtũreno? Igoro by the way raisi arĩa mũceru kũrĩa Embu. Yakora tũrĩ nake kũrĩa Gatũndũrĩ. Mũrarĩ nake Ihinda? Tũrarĩ nake kanitha-inĩ ga Gatũndũrĩ. Gatũndũrĩ? Arokĩte gũteithia kwĩna kanitha ya Gatũndũrĩ ya Full Gospel ĩratuma thibitarĩ na nĩ ĩragũraga mũgũnda na yendaga gũtuma. Rĩu nĩwe arokĩte nĩaugire aurie atĩrĩrĩ rĩu kwĩ mũndũ ũrauga gũkũ akiugaga no anjarĩrie kura. Na niĩ nĩ mbũkaga ũguo. Na auria wananchi acio nĩ wau nĩguo amauria mwekithe mũtio nĩ ngĩcaria kura. Maita megana mana. Na rĩu nĩ nereta rĩngĩ gwĩka atĩa? Gwĩtia kura. Akateka na ukire as a person gwĩtirie kura nĩguo auria mũndũ ũthurĩtwo one time araugire nĩ ane advice kura na na kũnthomithia siasa na njĩra ĩrĩkũ. What nĩagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ nĩ wega angĩkorwo United Opposition mena bata ya gũcinda gĩtĩ kĩa ũraisi wa Kenya baini mebange wega gũkĩra ũguo mabana. Ũkathikĩrĩria JB Mũturie goro ara announce openly mekarĩte vau na Matiang'i that kega support Kalonzo just in case tike na me hau na ũmwe wa Karo Matiang'i arekarĩte vau Kalonzo e vau auga niĩ nĩngĩgatuĩka ti niĩ thũ ingĩ ya na andũ acio amwe mai thĩinĩ wa principles acio tũtiendaga kwaria ũru wao no nĩtũmegucagĩra kĩeva nũndũ ngaragia gwĩka arithmetics cia ta rĩu Natembeya airainire anake akiuga arenda gũtuĩka ndũ kura ciake ciĩku. Wamarwa anake nĩ principal kura ciake ciĩku. Mũturi acindirwo wondi yake polling station yaikagiria kura aya na kura 30. Yeah. Ai. 30. Si kulikuwa na nomination ya wewe unajua si kulikuwa nomination ya pale Evurore. Yule mzee amechaguliwa. Ahuru principle. Nĩ ta Rigathi Gachagua bara betagwo atĩa? Mathira, uvake wa Munyoro atuĩkĩte age kura mĩrongo ĩtatũ. Ucio. Ere bau araikirie kura. Na rũcio nĩ principle weterete gũtuĩka ndũĩ? Gũtuĩka anake no tuĩke presidential hopeful. Ngacoka ngeyũria ngatara mathabu ngauria combination nĩ combination ĩkũ mbega mũno ĩna kura cia gũcinda gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũraisi. Nĩ ya Matiang'i na Kalonzo ĩ, nĩ ya Matiang'i na Sifuna ĩ, nĩ ya Rigathi Rigathi Gachagua ndarĩ gĩtĩ rĩ. Tiguo? As it stands. Yes. Tondũ rĩu ke na in fact no mbuge atĩrĩrĩ openly nda we know Mugara muwe na akiumpe. By the way kambure yonthe the most hardworking person nĩ Rigathi Gachagua. Thĩinĩ wa kambĩ o yothe. Yeah. Tondũ the guy nĩ mũtũmĩru nĩ ũrahota kũbũthĩra imenya siasa na kwĩrire kwĩrire nthomaga siasa na nĩ mũthomu for a while. Siasa in Africa icindagwo nĩ maũndũ ta mathatũ. 1, mbeca. 2, kĩama. 3, power of incumbency. Unaigua? 4, dividing the community using ethnicity. Na Rigathi Gachagua is using it perfectly. Unaigua? Kaugaga kena kura ciake cia andu andu kirima. Nuri kwingi uraigua kiuga na kura ciake cia region yake. Some of them there na matisi kura ciao ciiku. You know? Na tikwa nini aria openly na tikwa nina uru na mundu. Mutorera no njenga. So ngaire kuga atiriri. Wana tukithie na vau kabere. Vai andu acio mebange na mebange sawa sawa. They are dealing with a very lethal man. Mundu wendetie nguku from kwendia nguku miaka avangite giti kia uraisi makirima miaka kivao akimenya nie nalenga pale na nitapata wa riaka wakairi mare andu acio maretegemera amwe mai nao taru kuria kwa Linda Mwananchi amwe matumitwo kuu ni Uhuru neugire mundu witagwo Junet egoro amera wanalinda Uhuru na mashamba arigwa riu Icio Kesi icio athie na nĩ kũrĩ. kakara cia andũ a UDA. Nĩ karakara Nĩ kakara cia UDA na njuge na Nĩndĩkĩrie na rĩrĩ. ndĩkie. One second. Nĩ Ndĩkie gũcoka. hau ũcoke ũmwĩre- Tiga ndĩkie karakara yakwa ndĩna thĩna. Nĩ kakara cia andũ a Karakara UDA. yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ twaragia ũhoro wa ciama ngĩrĩkagia that ngwĩrire wananchi maravĩtia kĩndũ kĩmwe kwa kugithwo cuti magatuĩka twe tuonthe tũrathura mũndũ ũyũ ũmwe nĩ tondũ wa 1 2 3 wa kaĩrĩ na kwĩra ciama irareta thĩna nĩ ũndũ wa ndũĩ mbeca nĩwaigua wa katatũ nĩ mendaga kuga aikia kura maragwa mathabu nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũthura mũndũ matakũroria wĩigĩrĩrĩku gũkugaga wa kĩongo angĩteithia andũ na ndũĩ nĩwaigua ta rĩu niĩ nĩ nĩ advocate mũtongoria ũngĩthurwa aĩ mũjumbe kana aĩ governor kana aĩ MP ũkorwo wĩ mũtongoria creative that ndũkarorie mbia cia CDF ntheri ta rĩu niĩ ngakuthurwo Manyata nina meciria ma gukorwo ni creative gucaria mbeca na njira ya mfano. For example, one ubatie ukorwo ugicaria partners ta riu no ukore UN na murandi mwega muno within region ya kwenyu no ti Ndonyi constituency yaku, but you can go and approach any UN wakwa ni murandi wa mayo mere wai apa andu aya ni marateseka ndethiai, as long as you're doing it within the law, it is allowed Within the confines within of the law. Confines of the law. That is one. Two, mundu e munjumbe abatie gukora e very creative kuthi kwaria na Safaricom na Equity na banki iria ciingi corporate social responsibility agikora mundu ta riu ni mutumu kiganda within your constituency ubatie kuthi wekara nthi nawe ukamwira bai kiganda giki na mugituma kana mukiandika ciana cietu iciriei tondu ni murathie na rori aba mukuite ngandamia i kana murathie na rori mukuite ndigo muthiite Bukuvira factory kabarabara gaka i kumutangithondekera andu, just negotiating with the people, noelewa no, a creative way. Riu maundu mau taka mau matie thiini wa mbeca cia CDF nä lastly ubatie ukorwo wi munjumbe wina network. Mbeca ino mbeca itiganaga rĩrĩa nathoma economics twathoma one of the qualities of money is money is scarce, koguo ugakorwo wina ability kana ũhoti wa gũcaragia partners na kunja no ũthiĩ tu no ũgathiĩ na kunja kana arata arĩa kuma US ũgathiĩ ũkamera baiĩ aembu arĩa mai US ũkaria nao ũkamera gacukuru karĩa mwathomagĩra ĩ tondũ nĩyo tũgĩka atĩa tũgeka, but as long as tũrathura mũndũ nĩ tondũ tũrerura nĩ ng'ania kana tũrathura mũndũ nĩ tondũ tũrenda kũruta ng'ania tũ replace na mbũri kana anything mũkatũra mũrĩrĩte. Lastly, as long as tũrathura mũndũ nĩ kũmũiguĩra kĩeva nĩ mwana wa single mother ũyũ ndaĩ mbia ndaĩ kĩndũ no arũgama mũno, you will always suffer. Atiriri waciĩta kakara. Icio rĩ Nĩ kiugo ngwĩciria tũgũgĩikia Nĩ gĩkiuga biũ ingĩra Google-inĩ nĩ ũgũkora kakara cia Tũgũgĩikia Google. Cikorwo ciĩ kakara cia andũ a UDA cia Mwana ici nĩ ũkũmenyaga nĩ karakara kana nĩ ũndũ. Ndĩrarĩkirie kũmenya. No he kaũndũ auga kega mũno. Kaũndũ gatũma ona ndĩcirie mũno. PLP mena mũndũ kũrĩa Olkalau. Jubilee engineer ekuo ndĩronire mũkindĩrĩku mũno. Analinda mwananchi etagwa RM Renaissance something. Haya PNU na ndĩrona nĩ kĩama iterĩga. PNU kĩrĩa kĩa Munya. Yes. PNU ĩna mũndũ kuo. Ũkahe DCP. DCP mena candidate. Arabutaro Jubilee? Nĩ no Jubilee nĩ ũcio engineer. Oh, okay. Muthuri Mũkindĩrĩku mũno, mũkindĩrĩku. Mwega mũno. Nĩ kuona muthuri nĩ araugire nĩ arũgamĩte rĩngĩ. We kama getagwa Kenya Moja ndisikana. Hena anga Kenya hena PMG. PMG Renaissance icio nĩyo PMG. You know, Tĩyo bagio. Nĩ ndonire kĩama kĩreita PMG mũndũ ũrũgamĩte kĩama kĩreita PMG. Wanyita ũguo mũthuri Ĩĩ, ũcio? ndanyita. Auga atĩrĩrĩ, Nyitire mũno. Andũ makĩria ma kenda me kĩrĩa kĩretwo United United Alternative Opposition. Alternative Government. Yet UDA nayo nĩyoka yarehe mũndũ ũmwe. Ũragire tu kũiguana ona ũgĩciĩtaga karakara. Mwaiguire tu kũiguana muge atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ kũrarĩ na mũmbunge wa Jubilee, nĩ tũcoke tũnengere mũmbunge wa Jubilee kana Nĩtũmũback. Ona Jubilee muge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ũyũ wa DCP nĩwe wĩna andũ ĩ, ke tũ back. Do you see harĩa irebe-inĩ andũ magĩthiĩ othe? Nguga atĩrĩrĩ, ngĩcoka nĩgetha njoke njĩre Bosco ũhoro wa karakara ciao cia UDA. Ũhoro ũcio wa kũrĩa karaũ rĩ, nĩgetha ndũkae kũra rĩ, ciothe ona icio cikoragwo ciĩ kakara cia wanasiasa, tondũ mwanasiasa ahuragia hake. Nĩ twanyitana? Njuge atĩrĩrĩ, othe hakwa rĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa ene ciama rĩ, na United Opposition na mwene UDA na acio angĩ rĩ, othe rĩ ti ega, nĩ andũ oru. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, mũndũ ũrĩa ingiuga mwega hau no wa Jubilee, tondũ niĩ ndiroraga atĩ nĩ ũndũ wa kĩama, ndoraga mũndũ, tondũ kũrĩa mbere rĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ wa Jubilee, na mũndũ wa Jubilee hĩndĩ ĩrĩa gwaikarirwo thĩ rĩ, gwatuĩkire ehere atigĩre United Opposition. Jubilee nĩ andũ athĩki, makĩeheria mũndũ wao, acio angĩ magĩtigwa, Moses Kuria nao nao acio o ũguo rĩu. Magĩkĩra mũndũ wa DP. Magĩkĩra mũndũ wa DP. In fact, Mekĩra in fact huyo wa DP, makĩhotwo. In fact huyo wa DP, let me guide you. Huyo wa DP walimtoa Mbas. Wakamtoa Mbas, wakamwambia simama DP juu hii kiti ilikuwa ya DP. Kioni juzi alikuwa anaeleza waugire atiriri, ukundu guothe kwina iti, as long as giti gĩake kĩa Jubilee gĩcokerwo mũndũ wa ndũĩ wa Jubilee, nĩguo mangerekire Olkalau, tondũ nĩguo mekire mbere north, no rĩu DCP ĩratuĩkire ndĩratigĩra mũndũ wa ndũĩ wa Jubilee. Rĩu nĩho ngugaga. Nĩkĩo niĩ ũraugire teni. Jubilee harĩa nĩ yehereire nĩ ũndũ wa wendo, nĩgetha tuone ũrĩa gũgwĩka atĩa. Tũrathiĩ Omurudikir, twarĩ na mũndũ wa Jubilee, wa Jubilee gũgĩcirwo, akiuga nĩ ndeka atĩa, nĩ ndeherera. Ĩ wone United Opposition ĩyo, niĩ nĩ ndeherera, tũgĩtigĩra UDA na DCP, ĩ tondũ DCP nĩyo yakĩrĩ United Opposition. Rĩu nĩ kũrarĩ na gĩtĩ gĩa karaũ, kĩrarĩ gĩa karaũ, kĩrarĩ kĩa Jubilee, mũndũ ararĩ wa Jubilee, na hatirĩ mũndũ ũkoragwo na andũ ake ũtangĩsupportwo. Thaa icio no ũngĩnyita mũndũ o wothe ũguo mũsupport, harĩa wothe wamũsupport, as far as ena support, nĩ ekũhĩtũka gĩtĩ o gĩothe. Ũguo hatirĩ atĩ kwĩrwo atĩ ũyũ nĩwe mũgĩ gũkĩra ũyũ kana ona wa UDA, hatirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ũguo nayo United Opposition ĩyo rĩ, ĩngĩracemanirie, okora matirenda, mauge atĩrĩrĩ, rĩu tũgũtigĩra mũndũ wa Jubilee tũmũsupport ithuo, tondũ nĩ kĩama. No rĩu mũndũ ararũĩra na kĩama gĩake gĩkĩ gĩtigokĩre gĩkĩre kĩndũ kĩrĩkũ, tondũ thureti ya kĩama nĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ nwanyita. Na rĩu hau rĩ, to be very sincere rĩ, andũ aya onao mena kakara njũru mũno, ona aya a United Opposition tondũ twĩ nao, na nĩkĩo ũrona macereirwo gũtũrehera nginya presidential candidate, makauga atĩ presidential candidate tũtikũrehe nĩ ekũgio nĩ thirikari, karĩ criminal maratũrehera. Githĩ matiratũrehera mũndũ mwega? Okora neke tũgetaga gĩciko gĩciko, nĩ tũreherwo mũndũ tene, tũmwĩkĩre kabirũ, tũtikanareherwo hĩndĩ ĩrĩa gũtukire mũndũ ũrĩa tũtarenda ithuĩ enyewe, tondũ no tũreherwo nginya mũndũ tũtarenda. Ũguo nĩ arehwo tene, angĩkorwo mũndũ ti criminal rĩ, ũragio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩ matige kũgereria wananchi, na ithuĩ tũgũthomithia wananchi kũhenio nĩ wanasiasa ũrĩa mahenagio nginya magatũigua wenyewe. Mũturi ararĩ na right ya kugaga support Kalonzo, tondũ nĩwe matwaranaga nake thĩinĩ wa mwena ũcio ũngĩ marĩ nĩguo matirĩ maracagũra candidate, na ti offense kuga atĩ nĩ agasupport Kalonzo. Matiang'i handũ harĩkũ, tondũ nĩ arongereire, arauga angĩgacagũrwo nĩwe kĩ ũrarirũkia bendera. Matiang'i nake rĩ, no nginya ahingũre wabici ya Jubilee kũrĩa Kĩrĩnyaga, no nginya ahingũre Embu, no nginya ahingũre nginya gwa Kalonzo, tondũ matirĩ maraiguithania nĩgetha ĩtuĩke coalition. Mwanyita? Angĩkorwo nĩ mekũnyitana yothe, no nginya yethwo coalition, tondũ ODM ndĩrĩ yarũgama, yarũgamia presidential candidate thĩinĩ wa Kenya, ĩrũgamagia ĩ coalition. Agathiĩ agetha kĩama gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, makanyitana, ĩkarũgama ĩ NASA na anga na andũ ingĩ ciĩtagwo kĩ, icio ciothe cikanyitana. Njuge atĩrĩrĩ, confusion ĩrĩa ĩkuo ya kũrehera mwananchi rĩ, nĩ confusion ĩno ũrona ya gũthiĩ gũthũkia andũ na mbeca hakiri. Korwo andũ aya no kũgĩe na maũndũ marĩa na ta rĩu ũguo Bosco arauga rĩ, atĩ tondũ kwĩna by election rĩ, gũkagĩa maendeleo rĩ, matikagirio rĩ, maendeleo maraimire kũgũrũ karau kamarahinyirwo cabi, marathiĩ na tondũ matiragĩthiaga na mbere, marakomete gũkoma mũgithi ũraimire kũ? Ona ningĩ kĩũria atĩrĩrĩ, kĩaraho karĩ orĩte na cabi cia mũgithi, akua ciroywo, ũrarurumio, ũrambatio, ũrarorio na kũu, gĩtuĩke ndagĩtwarĩte mũgithi. Ikondo ici iratwarwo kũu na nĩ sawa rĩ. Ka andũ acio mataramenyeka nĩ marakoma kuma hĩndĩ ya thĩ yombirwo, andũ acio matirĩ mamenyeka, matikomagĩra ikondoro na mĩrengeti na irio makũra ũguo. Ona acio a UDA, mwananchi nĩgetha amenye nĩwona makũra ũguo, ĩyo thoko nĩ yahingwo. Korwo mwananchi no anyite, nĩona niĩ korwo nĩ niĩ mũndũ wa Karau, niĩ ingĩthura mũndũ wa Jubilee, njeherie kakara icio ingĩ ciothe, njuge we UDA nĩ twakũrĩa nawe DCP na ũyũ ũngĩ, ngũthura mũndũ wa Jubilee. Akĩrĩ mũndũ arakĩrũgama athurwo, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ andũ marora makauga atĩ ũyũ rĩu nĩ mwega gũkĩra ũyũ? Nĩkĩ? Atĩ tondũ e kĩama-inĩ gĩkĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩama-inĩ kĩega wĩ mũru atĩ tondũ wĩra ũyũ mwena wa Ruto kana mwena wa kĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũraigua Bosco akiuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩna plan Kenya na wĩna agenda no Ruto ndarĩ kĩndũ. Andũ a UDA rĩ, kakairi iria menacio rĩ, matirĩ agenda, matirĩ manifesto, matirĩ kĩ, wĩra wao nĩ kuga opposition nĩ njũru. No hau ndĩrona tũcire wa mwega ta wa mũru. Yeah? Ndĩrona hau tarĩ ho mũrehenia andũ a United Alternative Government. Mũgũkĩra mũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo UDA hatirĩ na agenda enayo, hatirĩ ũndũ oĩ. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ uge hatirĩ ũndũ oĩ. Ta rĩu nĩ ta ndĩ gwakwa mũciĩ, njigue Bosco na kũu bara hau. Gũtuĩka we ndũrĩ mũthuri kũu mũciĩ. Ah, nona harĩa haitũ mwĩ mũto Bosco ndĩmũigue hau Karanja wa Boy Road akiuga atĩrĩrĩ, ana kũnyona njenga ũcio ngũmũtemanga ndĩmũcucange na ciana ndĩmũrute ciakwa. gwake. Na ndĩ gwakwa Na nyũmba. ndĩmũrute gwake. Naigua ĩyo bedroom nĩ niĩ ndĩrĩkomaga. In fact, ũcio mũtumia wake ũcio rĩ, Nĩekũndambũra. Ũcio arengimagĩra mũkimo thaa 8 cia ũtukũ. No gwĩciria niĩ nani nĩ ngũikara ũguo njetereire Aca. Bosco Njenga aingĩre. ti agwĩre. O hanini ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, Nĩ ndĩraũrio kĩũria Bosco. Andũ megwĩtwo United Alternative Government mahota gũkanaringwo kĩboko moe gwĩtĩkia, na ndĩrakwĩra ũũ tondũ wa rĩrĩ, nĩ mũraira mũndũ wĩna rũhiũ, mũndũ wĩna mbeca, mũndũ ũkũrurumia mũgithi ũtarĩ waruruma mĩaka mothe. Na maendeleo. Ũgokĩra Mũndũ ũgathiĩ. ũkuona cabi harĩa ciarĩ. No ũgakua andũ. Mũndũ ũgũka na makĩria ma birioni 1, na ndanatwara birioni ĩyo ĩmwe atĩ amĩtwara county, amĩtwara constituency. A billion, no ya billion nĩ kuga atĩa? Billion no ũrĩage mirioni 1 ĩmwe for 84 years. Ũrĩaga mirioni 1 every month, no atwara billion One constituency. Kana gĩkondoro kĩandĩkĩtwo Government of Kenya, he mũndũ ũragĩkomera gwake. Titima kwĩ mũndũ ũtanamĩona. Kwĩ mũndũ Nĩ hĩndĩ amĩona for the first time. You have to wake up and smell the coffee, andũ a kĩrĩa. Na nĩho ngwenda njuge atĩrĩ, You have Njenga. to wake up and smell In the fact, coffee. ona nĩ ndauga haha, ndauga atĩrĩrĩ. One second, bila Andũ arĩa gũkata. oru rĩ, andũ arĩa oru rĩ, hakwa njuge rĩ, niĩ ndũĩ njugaga ũrĩa kũrĩ guothe. Rĩu tweherete politics, twehere mwena wa Ruto, twehere ya niĩ ndĩrenda gũ challenge opposition, united opposition. Na nĩ ndaugĩra haha korwo nĩ wanyita, ndauga atĩrĩrĩ, ndeto cia gũtinda mũgĩtwĩra atĩ tũtikũrehe presidential candidate ndakagio rĩ, ndoria karĩ criminal ĩrarehwo. Ĩ tondũ rĩrĩ twĩkuo ithuothe, nĩguo hena mũndũ ũrehithĩra andũ arĩa angĩ hau, he mũndũ ũrehithĩra andũ arĩa angĩ akamadirĩithia, nĩgetha niĩ ndiũĩ nũ, no he mũndũ ũkũndirĩithia andũ arĩa angĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa we arenda akarehe handũ harĩkũ hau. Ũguo rĩ, mũndũ ũcio ũrĩa ũgakorwo hau kana mũndũ ũrĩa ũngĩ we ndagakorwo na shughuli na mwananchi, ta atĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo ndarehe Njenga nĩ ngahota kũmũkontrora, angĩkorwo ndarehe Bosco nĩ ngahota gwĩka atĩa, kũmũkontrora. Rĩu nĩ ihinda ritũ, okorwo matirĩ na presidential candidate rĩ, matũhe, nĩ tũkũrũgama matũ support. He ndagĩka ĩmwe, he mũirĩtu ĩmwe na ũrĩa ũngĩ, no mũthĩ nĩguo atũtereba kĩmũrĩ, ndikwenda one ta tũramũira. Reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene, no niĩ nĩ ndĩrenda Bosco twacoka, nĩ ndĩrenda mũno twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo opposition toro kana nĩ united Kana nĩ Tondũ he kaũndũ wauga gatũma ndĩcirie mũno, andũ kenda a opposition against Against mũndũ ũmwe. Watashibetitia wapi? Mũndũ ũrahota Kũmenya kũrĩa cabi cia mũgithi ciorĩire Ĩĩ, na na agoka agacirehe. Nacio. Na siasa nĩ mbara, mũndũ avũthagĩra kĩrĩa enakĩo. Thirikari nĩ vũthĩra maendeleo, ona mena irumi mavũthĩre irumi. No nginyagia tuikare mwageithio mũno. By the way, he andũ macokanĩrĩire hamwe me handũ hetagwo Jamacha harĩa Wangigĩ. Njiguaga Jomacha, cai wa Jomacha, ona president wa US oka etagia cai kuma hau. Aja. Twona kĩbũyũ. Ĩĩ. Ũrugaga na makara. Cai wa Jomacha auga nĩaigua cai authentic. Tomacani. Ĩĩ. Nĩngũthiĩ hau nĩgetha ndĩhaigue. So Jomacha, asanti sana inyuothe mũikarĩte hau kwa mũthuri wĩtwo na gwa Gatunye Hotel, asanti sana. Mũtongoretio nĩ mũndũ wĩtwo Thiro Faith, Kamodia Winnie na mũndũ wĩtwo Reverend James Gĩtũhũ Kabiro, asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Na then cai wanyu wa Jomacha, he mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo Kahũthũ wa Chapo, ona arona ikombe haha Combination mega mũno. Akoria kamutai mũrareherwo. Chapo itarĩ icoka. Rĩrĩ nĩ ciũkĩte nĩ thaa bado. Asante sana. Ntabarĩra akĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV, tũrathiĩ na mbere na o gwatũrana mĩtwe, tũranie ciũria, na please, maũndũ marĩa mũraigua tũkĩarĩrĩria haha marĩrĩriei. Noigua Jomacha hau mũikarĩte, noigua kũu mũikarĩte harĩa gwa Kahũthũ wa Chapo, please arĩrĩriai ndeto ici, tondũ ici nĩcio cigũtũkũra kuma ũkombo-inĩ wa gũtũra tũheagwo mbeca na mĩtu na ciringi 200, tũkariganĩrwo nĩ gũthura mũtongoria, tũgakindĩra mĩcakwe. Rekei tũikare tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Yeah. Mawega Company Limited. Nĩ ũndũ wa na ritho rĩa tha, nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150,000 o gũthiĩ na igũrũ. Twina migunda Matu, Masinga na Mwingi, na deposit no 50,000 tu. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100, nuthu wĩka o hamwe na Tito ciothe ciĩna ready title deed. Wanyitĩra buroti yaku, twakũnengereria title. Eni. Breast cancer ni the normal breast cia nyondo kana to the liver, mostly kana mahĩndĩ-inĩ kana to the brain. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti. Naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega, ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV, ti ta gũkũ kumagwo. Ithuĩ ũcio akauga mbeca cia thirikari cigayagĩrwo mbunge nĩ MPs, nĩkĩ gĩtũmaga twĩrwo president nĩwe ũgayagĩra ambunge mbeca? Santi sana. Ndona mũndũ aranjũria waihũ ũrathire kũ, nĩ egũka kahinda gatarĩ kũnene, nĩ egũkorwo agĩcokeria. Kwĩragwo ona ngũkũ ya thubu nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩkagĩrio. Koguo nĩ egũka na niĩ ndĩgĩikĩrie kidogo. Ũtũtige nake. Ũngĩ nake akauga, by waiting for appropriate time to choose one single presidential candidate is becoming somehow late. They should name such a person by now. Akauga we are in another generation and waiting for a Kibaki tosha ĩrĩa ya 2002, waiting for a Kibaki tosha moment will make them lose focus. Jaba wa kuma kũrĩa Makutano, asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Terry kuma kũrĩa Kabete, nĩ aramũgeithia mũno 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 mũno. Aya onake arĩ o hau Joma Cheo, by the way, agatonye wapatia. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Mena hau na mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Mbembe na angĩ aingĩ mageithĩke mũno mũno mũno. So nĩ ndĩrona andũ matũtũmĩire SMS. He mũthuri ũngĩ nguonete haha ũgũikĩtie, nĩ mũthuri ũgwĩtwo Reverend Njoroge wa kuma kũrĩa Thogoto. Asanti sana. Hai Mike, geithia athuri acio, ta morie nĩkĩ kĩgucagĩrĩria mũikia wa kura gũthura mũndũ, na mũtũgwetere atongoria atano arĩa mangĩigua nĩ ega. Reverend Njoroge kuma kũrĩa Thogoto, asanti sana. Mchungaji, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Isaac Gige kuma kũrĩa Kinyaite akauga geithia atongoria acio. Ambassador Isaac Gige kuma Kinyaite village kũrĩa Endarasha, asanti sana. Twakorwo tũkĩũrania andũ megwĩtwo United Opposition marĩ o harĩa makĩũria Kĩng'uru mwane nao ena Jubilee, Kĩng'uru mwane nao ena DCP, Kĩng'uru mwane nao ena PLP, o makĩũrania Kĩng'uru mwane nao rĩ. Haha hena mũthuri ũngĩ nake ũikarĩte thĩ arauga ona gũtikagĩa mũndũ wĩna kĩng'uru, nĩ mekĩrwo magego othe. Marauga kwĩna kĩng'uru, nĩ mekĩrwo magego. Mũgĩũkĩra rũcinĩ mũkĩũrania kĩng'uru rĩ, mũgakorwo na gũtirĩ kĩng'uru, nĩ gĩekĩirwo magego nĩ Andũ othe UDA. Mena magego. Tareke tũtikoya ũhoro ũyũ na ũhũthũ. Mũthuri ũgwĩtwo Bosco, he kaũndũ ũkwenda gũikĩria tũgĩikie? Nĩmendaga kuga atĩrĩrĩ, nakwĩra siasa, siasa nĩ mũthako na siasa nĩ mbara, na wakathiĩ mbara rĩ, mũndũ aringaga mũndũ na kĩndũ kĩrĩa okorwo ũkĩte na njũgũma ngaruta mũcinga twĩ hamwe. Na okorwo wĩna ritho rĩretĩka thakame ũndũ ya mũringe mũthenya wĩngĩ mwĩ boxing, ningawa ritho waru nĩgetha riume mavira kabisa, rĩtĩke kabisa, ngũmomore. Angĩkorwo Ol Kalou andũ a opposition nĩ maranegena nĩ maendeleo, na thirikari wĩra wayo ĩkoragwo gwĩka maendeleo, nĩ niĩ thirikari nĩngĩthiĩ na mbere gũthondeka maendeleo kabisa, nĩgetha wakora andũ a opposition kĩndũ kĩrĩa maĩ nakĩo Ol Kalou nĩ irumi, nĩ Ruto must go, nĩ na gũtina njena marera andũ ngamwĩkĩra ũndũ mũna, nao mathiĩ na mbere na andũ nĩgetha mwananchi ndagĩka ya mwico arorie between aya maratwĩra no gũtũretera reri magoka nĩho rũciũ ĩ, marauga nĩ magũka na maĩ makamareta rũciũ ĩ. Na he wĩna mũhaha rĩ. Ũraigua? Na kwĩ mũjumbe ũtũraga kũu, sawa sawa, na mũjumbe ũcio tikwa nĩngwĩrire akua tikwa mbeca iria ciĩkĩrĩtwe, for example milioni 200 cia NGCDF irathire na rũkũngi, hapana, ciĩvo na ciaĩ mirandi na kaunti ya kũu tikweta mvangu mirandi yayo wanayo ĩgiĩ constituency ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu tũtingiuga ĩ ĩkaĩ ambe mweterere mambe mweterere by election ĩvĩtũke ĩ nĩtũkamũretera maendeleo, nĩgetha tũtikoneke ta tũrareta maendeleo vĩndĩ ya andũ ĩ ya by election. Mwananchi ũrathikĩrĩria Ol Kalou, I think nĩũretĩkania nani na nĩrĩguire gwatuĩka Ol Kalou kwĩna andũ amwe ekĩre nginya guoya no nĩ meci kũrĩa mageka atĩa, magaikia kura. Nĩkĩ kwĩna tũguoya tũmwe tũrekĩrwa ĩĩ we no nginya mũtuĩke mũya one term ndũĩ, no rĩu makirĩte ũguo nĩ meci na athuri kwanja acio akũrũ na andũ acio akũrũ kũrũ marauga atĩrĩrĩ, mwe mũtianona mbara. Ngũve mũbano, igoro nĩyaiguire Njerũ andũ ĩga akiuga na niĩ ta rĩu nĩ mbeca history ya Manyata constituency. Njerũ andũ ĩga arauga gakauga atĩrĩrĩ, which is true, ke atonyire thirikari-inĩ na kĩama kĩa mũng'ethanĩro na nĩ gũtiĩ thirikari atanaruta wĩra, thirikari icio ciothe, nake nĩ eci wega wa gũkorwo wĩ thirikari-rĩ na ũte thirikari. Atũbere ngerekano, auga rĩrĩa aĩ thirikari-rĩ, aĩ opposition, augire mĩaka 10 aĩ mbunge ayo mũng'ethanĩro atwĩrĩre kũringaringa mbao mbunge atona maendeleo naye kamwe, na by any chance abewa nafasi arie ũhoro wa maendeleo. Nĩcio maũragia kĩũria, "I want to ask a question, kabarabara karia gakwa ga kuma Kangarũ gũthiĩ Kairũ rĩ?" Agacokerwo kĩũria akerwo gũtĩ na thĩna, kabarabara kau nĩ kega na kaĩ budget-rĩ, no thirikari tondũ ndĩna mbeca tutadiri nako availability of funds, mbeca ciĩkate. Cioneka. Nĩguo aratwĩrire, atwĩra mwe tondũ nĩ mũroneka andũ aya mbu mũrenda kũbenererwo aba mũthiĩ mũng'ethanĩro nake anakora mũng'ethanĩro rĩ, akĩona augire mĩaka 10 ya evo ya mbere gũtirĩ ũndũ avotire gwĩkĩra andũ a Embu, no ti rĩrĩa acokire atonya thirikari rĩa Kibaki aĩ minister no aukaga akathondeka kabarabara fulani, akathondeka kandarasa fulani, maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Nĩ agire kuga atĩa, Uguo mara complain uhoro wa maendeleo. Maendeleo ma thirikari ya Kenya Kwanza tondu na merori uguo ibangitwe. Tondu urona mararia uhoro wa National Infrastructure Fund mbeca cigũka aba cianjie kuthondeka mirandi turnkey projects. Mirandi ĩtagwo turnkey ya mapesa tondu turonire gwathondekwa ndaraca ĩno yathondekirwo aba ya Ngong Road very fast na andu ma thina ya jam hau Ngong Road yathira. Kwĩ ĩngĩ ĩrathondekwa aba betagwo atĩa aba Serena ĩvingĩte nginya barabara kũu nyamu ya mũthenya nĩkũrugũrwo barabara ĩyo. Ndĩgũcoka gwĩkĩrwe niĩ nĩ mwekaru Europe gũthondekwe reri trams ciandwe gũthondekwe na gũthondekwe mbathi yani thĩna ũyũ wa mũndũ gũka studio aba Njenga aumĩte Thĩka andũ a Thĩka maramũka thaa cigana magĩũka gũkũ maramũka macangĩa ona ta rĩu nĩ tuma tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Warũĩ. Exactly. Na acererwo o ũguo ũrauga CPA Wangeci wa Thank you. Warũĩ. Rĩu challenge iria wananchi mena cio ĩ ingĩaga solved ĩ werua nawe Njenga surely wĩ mũikia kura na ũtĩ kura example ya mũikia kura ũrĩa mũtumia ngwĩrire ndanona thitima na metho make ndanona anything rĩu nĩ vĩndĩ aronire rĩa mbere gĩtũmi kĩarega gũikĩria andũ acio kura ĩ na angĩ matũraga kanyua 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 ĩ na wa mbere nĩ ũrona kĩarori ũguo maendeleo marĩa maretwo nĩ thirikari matũraga maretetwo nĩ thirikari rĩu mũrambere nyume thirikari rĩ thiĩ mũng'ethanũro rĩ mambe kĩ na nginya o marenda mabe gĩtĩ ketha matonye thirikari rĩ ketha mandetere maendeleo nĩ ta mũndũ rĩu e mũciĩ gwake na ena family so kumwĩre aume athiĩ kwĩ mũbango wa kando anga ciana ciake tigĩkare thĩna rĩu mũndũ ũcio aroria mwananchi mwikia kura rĩmwe aratara maũndũ na kabirũ na andũ amwe nĩacokire kũmenya nginya ta rĩu Embu kũrĩa gwetũ mekirithĩtie ũguo ta ũrĩa ona nguru ĩtagwo ndũĩ ostrich ĩkagĩra kĩongo ũguo ĩkamba gwĩka atĩa kũthimĩra ndarenda kuga kũrĩa ndũĩ arĩ nĩkĩ ta rĩu marauga atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ mendete mũno rĩmwe marerwo mendete mũno ĩtagwo Gachagua no Gachagua rĩmwe akoraga very interesting Gachagua athondekaga ground agacoka akaruta statement ĩno akabaragania kila kitu marauga ta rĩu kũrĩa makauga atĩrĩrĩ rĩu ĩ ithuĩ twĩ a Gachagua ĩ no ti tũtingĩenda kũmũthura e raici Ndũraigua statement ĩyo ona marĩ ake marauga na akarũgama matingĩenda kũmũthura e ndũĩ e raici e raici na makakwĩra reason nĩ nĩ nĩngwendaga kũrĩa ground ngathikĩrĩria marauga nginya na gũkũ Meru makauga oh matina thĩna na Gachagua nĩwaigua andũ a Meru na Embu na Tharaka marauga matina thĩna na Gachagua no nĩ mareuria atĩrĩrĩ korwa Gachagua mũthenya arutirwo gĩtĩ kĩa ũraisi ĩ kĩa deputy korwa nĩ Ndindi Nyoro wekĩrirwe wa Murang'a enegene rĩu tũraigua mangĩkũigua kwa gĩtĩ kĩa deputy president gĩkĩruta kĩrĩ marĩ gĩtirĩ Mount Kenya kĩrĩ o Mount Kenya na nĩkĩ rĩu maraira araira ũyũ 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 akauga atĩrĩrĩ andũ acio makauga atĩrĩrĩ rĩrĩa kura cia ta ya Uhuru na ya Kibaki Muembu na Mumeru na Mutharaka nĩkĩo tũraigua mũndũ wĩtagwo Rũkũ ũrĩa mũraca arakinyithia kũgũrũ nthĩ na igũrũ na igũrũ na aiguire auga atĩrĩrĩ nĩekĩra beacons ekĩra beacons kuma Isiolo ambao tiga ndĩki nĩekĩra makinya kĩaki karĩki njoki arenda gwĩkĩra beacons kuma Isiolo Ukambani varia Masako andũ acio macokwe na gũkũ tondũ tene ya igema so what changed mwaigua kura igĩcarua mwĩragwa ikamba rĩrĩa Meru ici mwaigua kura ciĩragwa andũ arĩa etwo ikamba andũ aitũ andũ aitũ rĩu andũ aya marauria atĩrĩrĩ ona tuko tangiuga ingĩ andũ aitũ tondũ ona twĩ andũ etu ĩ mwaigua rĩu ingĩ tu twĩ andũ etu a Mount Kenya East ona tũmũtuĩke mũtũteithie ingĩ ũũ wetu ndageke atĩa ndakarutwo gĩtĩrĩ but makauga that selfish behavior ati tondu Rigathi Gachagua no arutwo gĩtĩrĩ Mount Kenya nĩ avĩtĩrua andũ a Mount Kenya East ti avĩtĩrie tondu mena gĩtĩ ta ino marenda thondekwo barabara ĩrĩa atuĩka ya andũ ndaraca ĩrĩa tũrĩ magiĩte ya Nithi thaa ino nĩ marathondekerwo ta rĩu again example gwetwo Embu 1.2 billion thoko something ni kuma nĩ mwana ndia nĩguo ũndũ ta ũcio you get kũrathondekwa mother to child hospital kũrĩa Mbere North kũratuĩka rĩrĩa rĩrĩa andũ makĩrwana kuu mbere nĩ ũndũ wa ndeto cia thibitarĩ mother to child hospital ya 1 billion tũrerano so why would we have a problem na kwage kathĩna nĩ tũrathiĩ tũkona Kindiki tũkamwĩra we aba nĩ kwathuka tũtethie na agatethia region yake nĩwaigua Kindiki no akore atarĩ mũndũ wĩna sauti cia kugĩrĩria na kũnegena na maũndũ mau nĩ mũndũ mpore na people like him that way nĩwaigua on the flip side Gachagua nĩ mũndũ kũgũkia wenda anga nini sasa rĩu nĩ mũcoku kũmenya wanangĩtagia hĩtĩrĩ gũkũmenya ta nĩ mũcoku kũmenya Njenga wananchi matirenda mũndũ ũroneka ta kwa mwaganu Mundu takwina language yeah, you know andu nimendaa mundu mupore tondu uguo ona nikae mupore na hararia wa kavora na atagwikara akithogondaga andu aria engi noguo akamurutira wira atagutinda kuthogondana. Ta reke njurie hana hau ndĩrenda tũikare gacĩra-inĩ kau ka rĩrĩ ka nĩagweta handũ hegwĩtwo Mount Kenya East ya kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũrokĩrĩte rũcinĩ rũmwe akauga atĩ nakuo na, na, nayo Kiambu ndĩgatarwo ĩ Mount Kenya. Kiambu nĩ kũndũ kĩũmbe. No gwathiũkire biko nicio ciĩkĩrwo agĩkũũ arĩa magĩkuu marimaini kuu matina thĩna. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũhũrana kũrĩa andũ mahũranĩte ciongo ya na andũ makona na ndiũĩ kana mũndũ ũgwĩtwo mu Mount Kenya nĩ arerorera akona mũthako ũrĩa ũrathakwo haha mokĩte marĩtie rũthiomi rũmwe Moi akona andũ aya mareita gema andũ aya mahota gũkana nduta gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ka kamahũra makamagayũkania. Twĩ rĩu right now twĩ handũ hangĩ hetagwo kĩnyũmba kĩa Babeli. Oge mo ĩno Mount Kenya East no igua nĩyo nĩ anjia gũthiĩ Kiambu nao no igua nĩo manjĩrĩirie rĩu nyingĩ ũgũthiĩ ũguo na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ mũhurunjũko ana gũkũ Eldoret ana gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni Kiambu kĩrĩa Gĩkũyũ kĩa mũhurunjũko nakĩo kiuge na ithuĩ rĩ reke tũgĩtigwo tũtikĩrĩ nao. Kaũndũ gaka gegwĩkwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Njaũ andũ marie rũthiomi rũmwe andũ maiguane andũ mauge ũũ nĩguo tũrenda gwĩka ongorwo nĩ gũcenjia ũtongoria ũrĩa wĩho ũũ nĩguo tũgũcenjia tondũ rĩu kũhana andũ mataganũkĩte ta maiya theru. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ wega ũndũ ũrĩa ndeciria mũno na ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya nĩ wega tũkaria ndeto iria ciĩho nĩgetha andũ magatiga kwamba kugaga atĩ ũyũ ena gũkũ ũyũ ena gũkũ waria ũndũ ũrĩa wĩho he mũndũ ũtangĩenda ndeto iria ũngĩigua tũkĩaria tondũ nĩ tũratheca harĩa hekĩte atĩa. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ingiuga 2027 andũ arĩa mangĩtũgia thaa ici na matũme thirikari ĩno ĩcoke nĩ opposition tondũ noguo yahanaga 2022 2022 kwahanaga ũũ makĩaga kũiguithania othe gwakinya handũ ũkorwo warũgama na Jubilee kana warũgama na kĩama kĩngĩ mũkerwo mũthiĩ mũkaiguithanie nũ wĩ igũrũ hĩndĩ ĩrĩa when it is too late. Thaa ici rĩ niĩ nĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa Jubilee ndiũĩ gĩkũ na gĩkoragwo niĩ no kuga ndũgamaga na kĩama kĩa Jubilee ndiũĩ kana gĩkuma hau kĩrwo kĩ mwena ũngĩ kana gĩgwatũka na kĩgerere kũndũ kũrĩkũ. Njuge thĩinĩ wa opposition ĩno rĩ ũngĩmĩrora wega rĩ na kabirũ mĩthime rĩ he mũndũ wĩ thĩinĩ wa thirikari hau thĩinĩ arenda ndirĩithie nĩgetha ũrĩa oe raini ũrĩa ĩkĩte atĩa nĩgetha thirikari yoe raini kũringana na ũrĩa ĩhana he mũndũ wĩ hau thĩinĩ wa thirikari-inĩ hau thĩinĩ hatingĩaga mũndũ wĩ hau thĩinĩ wa thirikari ũrahũthĩra tactics ciake cia kũndirĩithia nĩwona duration ĩyo nĩ njũru mũno tondũ nĩo megũtũhĩngĩca gũgĩkinya 2027 inyuĩ mũkeragwo thiĩ mũkaiguithanie nũ wĩ igũrũ gũkũ kwa Njaũ nũ ũngĩ wĩ igũrũ thĩinĩ wa mwena ũyũ ũcio nĩwe tũgwĩka atĩa nĩwe tũkũhe agacagũrwo. Andũ aya opposition rĩ ona ithuĩ twĩ kũu rĩ onao nĩ maratũhĩtĩria ona gũtwĩra nĩ megũtwĩra presidential candidate matiagĩrĩire gũtwĩra presidential candidate tondũ ũcio nĩ preferred wao ũrĩa marenda na ũrĩa megwĩka atĩa nĩ matũrehere Matiang'i Kalonzo mũndũ wothe ũrarũgama president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩke nomination mwananchi tuge tũkwenda mũndũ ũrĩkũ twĩthurĩre ithuĩ tũtikanauge twareheirwo ũyũ nĩ Gachagua twareheirwo ũyũ nĩ Matiang'i twareheirwo ũyũ nĩ Uhuru na twareheirwo ũyũ nĩ Mũturi tũtikwenda. Koguo maheane marĩtwa macokie kũrĩ mũingĩ macokie kwĩ mũingĩ mauge atĩrĩrĩ andũ aya nĩo ithuĩ tũreciria mangĩrũgama twĩrei no ithuĩ wananchi rĩ twĩke nomination ũrĩa ũgũthurwo nĩ nomination rĩ aya angĩ ũrĩa ũkwaga kũmũsupport rĩ nĩ thũ ya mũingĩ tondũ ithuothe tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe angĩkorwo nĩ united opposition rĩ na ithuĩ tũrĩ o kuo na mwananchi ona imĩte thirikari-inĩ tene rĩ nĩkĩ kĩratũma matũcagũrĩre matitũnengere ta rĩu haha megũikia mahiga mũno maiguĩte ngiuga ũguo tondũ nĩ maraigua ngĩhithũria nĩ ndĩrahithũria ka briefcase nĩ matũnengere twĩke nomination tondũ twĩna time ona nĩ tũgũcanga mbia cia nomination na tũrĩhe ABC twĩke nomination ya mũndũ ũrĩa tũkwenda gũthura nĩgetha kĩndũ gĩkĩ kĩhithĩtwo njogu ĩno ĩhithĩtwo kũrĩa nyũmba rĩ yume tũmenye nĩkĩ kĩ handũ harĩkũ tondũ andũ aya matirĩiguithania finally Andũ aya matikaiguithania, no makarehe thĩna na matingĩenda kũigua makĩrwo atĩa, tondũ marenda tuoka ha TV-inĩ tũkahunjia tũkauga atĩrĩrĩ, twĩ hamwe tũrĩ. Githĩ ndiguire makiuga atĩ ngĩũka ũguo nĩ ndaigua nginya habari-inĩ makiuga nginya wa Karũa atĩ tũtirĩ tũraiguithania no ũkũrirũkia bendera karĩ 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 president wao karĩ president wao marathura wenyewe me hau nyũmba. Githĩ ti wa mũingĩ? Na angĩkorwo nĩ wa mũingĩ rĩ, tũrarega kũnengerwo nĩkĩ ithuĩ? Ti kwanĩrĩrwo, tondũ rĩu ũcio nĩ andũ aya nĩ matiga itherũ rĩu menarĩo. Ũcio nĩ president wa kũpointwo rĩu marenda gwa kũ appoint wao, nĩgetha mambe maikare harĩa nyũmba maiguithanie atĩrĩrĩ, niĩ ũkane gĩkĩ, niĩ ũkane gĩkĩ. Kwaga kũiguithania ũguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkuma hau. No president tũngĩnengerwo twĩke nomination ithuĩ twĩthurĩre rĩ, agakorwo na power, tondũ nĩ akeraga andũ arĩa atĩrĩrĩ, tiwe wani appointire, ndathurirwo nĩ mũingĩ niĩ na makiuga nĩ ni mekwenda ndirũkie bendera ĩrĩkũ against Ruto, na ithuĩ ithuothe tuge mũndũ ũyũ nĩ nĩwe ũgũthiĩ ũguo. No rĩu harĩa gathabu karĩa gabangĩtwo, no rĩu hau hararemanwo nĩkĩ? Tondũ ũyũ arerwo kũheo CS ũmwe, ũyũ akauga arenda merĩ, ũyũ arenda ũũ. Nĩ mũgayano, nĩ ngayano njĩthĩ harĩa, no andũ matingĩamba kũnyita kwanja rĩu, kwanja rĩu mwana cia mũikia wa kura, tondũ thaa ici ndeto thaa icio ndanyitaga, ndangĩamba kũnyita angĩmenya nĩ ngayano njĩthĩ. Kahe kĩndũ tigana no gũkĩhe tũrakĩmahe gĩtĩo rĩ, kahe mũndũ ũtarĩ wakorwo thirikari-inĩ hau karĩ kĩ kĩndũ kĩnene gĩgũcenjia. Ithuĩ twaimire thirikari-inĩ tene, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũraga tũhĩngĩcagwo, tondũ twĩragwo tũgũthura ũyũ, ta rĩu tũrĩa tũkũreherwo na rĩngĩ tiwe tũrenda rĩ, no tũthure mũndũ nĩ ũndũ wa wendi wa mũndũ. Nĩwanyita? Na harĩa ũngĩigua Ruto agĩcokera rĩ, tondũ andũ aya matiraiguithania, tondũ andũ aya harĩa marahĩtĩria rĩ, onao rĩ, mũndũ ũyũ oka rĩ, mwenyewe rĩ, aroka akarũgama harĩa ũrĩ, agakũria nĩkĩ ũrenda. Ndĩrenda kĩna. We njaũ nĩkĩ ũngĩenda kĩna? Ũkanengerwo na waya wathiĩ rĩ, ona ũingĩrwo wabici rĩ, ona cai ndwĩnyua, nĩ gũkũrehe mbara. Ĩ tondũ andũ aya matita maremenya wega, andũ aya akũgĩrwo rĩ, matarĩ na mwĩto rĩ, tũrerwo tũpointĩrwo tuge nĩ ũyũ rĩ, na ũrĩa warũgama wĩna mwĩto akahũrwo rĩ, no opposition rĩ, ithuĩ tũhũranaga nĩkĩ Mount Kenya? Njũrie atĩrĩrĩ, bwana Njenga, Mount Kenya tondũ nĩyo twambaga kũrumia mũndũ witũ okĩra rĩ, ndĩroririe rĩngĩ haha ndĩ haha kĩrĩrĩmbĩ kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na gĩthurano gũkũ gũkũ mbunge na kũrakana mũno, kũrarehe thĩna atĩ ndĩndĩ ndanathurana, no gwathuranwo nĩ andũ igana 40, na ndĩramoria kĩũria atĩrĩrĩ, andũ 200 matinathurana na matirahũrwo, nĩ gũthukio mathukĩtio kana nĩ gũthurwo mathurĩtwo? Ngamoria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, ndĩndĩ o ũcio ona tũtoaine nake, ndĩraria tũrũ nĩ witũ, nĩ mũgĩkũyũ witũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agire gũthiĩ mbunge gũthura Gachagua rĩ, ekĩrĩirwo hakuhĩ breaking news, ahiro ahiro, hĩndĩ ĩrĩa agire kũhagũra gaca ahiro ĩ haha, ahiro ndĩnathiĩ ndĩnate Gachagua, ndĩnate. Rĩu thaa ici rĩ, atĩ ndanathurana, rĩu ningĩ nĩ kũrumia, na ndararumio nĩ mũndũ ũrĩa ũmwendete, tondũ nĩ ndĩramuonire kĩharũ. Ararumio nĩ opposition ĩrĩa twĩnayo, tondũ nĩ aroneka ta angĩũkĩra ahumbĩre kĩndũ. Nĩ twanyitana? Yes. Tondũ siasa nĩ interest, na interest ĩyo nĩyo ĩtũrĩtie mwananchi na thĩna, tondũ mũndũ okaga na interest yake, na kĩama nĩ kagui ga gũthiĩ kũhĩta. Rĩu thĩna ĩ kĩa mũndũ kana kĩama rĩ, no ũrĩa ũngĩũka na kĩgui kĩnoru gĩthiĩ tũkahĩte thia, we nĩ ũkũrĩa thia ĩrĩa nene. Na rĩu kĩama gĩkĩ gĩũkaga tũgaikĩrio wananchi, ithuĩ tũgathurĩra mũndũ, andũ twamũthurĩra rĩ, we arĩrĩaga harĩa hanoru mena ũcio, nawe mwananchi ũgatigwo handũ harĩkũ ũrĩonaga ciringi 500 thutha wa mweri ũmwe. Nĩ hega indo iria ciothe cirakwo, ona thoko I support 100%, ona bara ĩngĩũka yakwo gwitũ ndĩramĩ support igana kwa igana, tondũ ona Ruto angiuma ndakambũra bara, tũgatigwo na bara ĩrĩkũ na nĩ ĩkahingũra ũguo. Thaa ici ona kũngĩhoteka biũ nĩ harĩa by election citangĩtio ta 50 kana 100, andũ mambe makinyĩrwo nĩ maũndũ. Cihũrĩrĩrio. Cihũrĩrĩrio nĩgetha kũrĩa gũtahingũkĩte. Twetĩkania nake rĩu. Wona waingĩra kũrĩa rari. Twetĩkania. Twetĩkania maendeleo. Nĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tũkene, angĩkorwo arĩa mekuo nĩ dormant, gũtirĩ ũndũ mareka rĩ, gũtikĩgĩa by election tũkĩhingũrĩrwo bara, tondũ ta rĩu gwitũ rĩ, no ndirakiuga ũhoro wa gwitũ rĩ, gũtikĩrĩ bara ona ĩmwe. No ĩkorwo by election ĩroka gũkagĩa bara cikahingũka, mĩgũnda ĩkagĩa goro rĩ, nĩ kũgĩe by election cia mĩthemba yothe ũrĩa kũngĩthiĩ, ona no matue kahangara CS nĩgetha kũgĩe na kĩ Na by na election. By election nĩgetha maherwo mahũrĩrio kũndũ kũrĩ ona andũ. No menye ĩno nĩyo ya mũico. Na ĩno nĩyo ya mũico. Tondũ by next month Gũtirĩ rĩu ĩngĩ. August yakinya. Ona angĩtugwo kĩ rĩu no tũgathiĩ nginya election. Ũguo nĩ maratũhĩtĩirie thirikari, no nĩ maratũhĩtĩirie tondũ ithuĩ twĩ na nyota mũno, tani ngoragwo na nyota mũno, nyota nene mũno ya kũrutĩra andũ wĩra, ndige rigaci ĩmwe mwana wa mwana wakwa akeragwo nĩ muoĩ guka ũrĩa wetagwo Njaũ nĩwe warehire maendeleo kũndũ kũrĩkũ, maendeleo mega, no ti gũthiĩ kũrĩa Bosco atĩ wathiĩ nĩgetha ũrĩe, tondũ ona hau thaa ici githĩ ndũrĩte na umire kwanyu Embu na wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ũke kũndũ kũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ũrĩte rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũthure eyendi? Kaĩ andũ matangĩtĩkĩra arĩa mahũraga kura metĩkĩre na matige irumi cia kuga mũndũ ũcio ũraria tau no ũigue makiuga atĩ ũcio ona nĩ athiĩ two term. Hatirĩ ndeto cia two term. Two term ti kĩama, one term ti kĩama. Ĩyo nĩ slogan ya mwananchi wa Kenya na hatirĩ mũndũ ũrokire nayo, tuokĩte nayo ithuĩ te. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahũra, no opposition nĩ ndeto icio ndaheana, matũrehere marĩtwa tũthiĩ nomination nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo na hinya kũrĩ ithuĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũkũmũ appoint. No korwo nĩ maheni rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũrehwo hau twĩ ta delegate thĩinĩ hau maracagũrĩra mũndũ nĩgetha na ithuĩ tuge nĩ tũgwĩka atĩa, no ti tũmone acere na ningĩ mageka press conference nĩ twacagũra rĩu Anjakoya rĩu nĩwe gwĩka atĩa na tiwe preferred wa andũ. Ũguo tũgũtũra na thĩna ithuĩ nginya tene na tene. Ndeke ĩmwe njikirie, nĩ ngũcoka nawe o hau warĩrĩria. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno maratũtũmĩra SMS, by the way, na nĩ kĩrĩa kĩngenagia, mũndũ ũkuoya kanya gake atũme SMS, ũcio nĩ mũndũ ũreciria mũno, nginya alert. Ũhoro wa mũndũ very alert to SMS ũgĩkoya ũguo ũikie SMS ũtype. Nĩ tũcokagia ngatho mũno inyuothe mũratũtũmĩra. Ũyũ ũcio kauga Njenga, hello, is opposition united, by the way? Will unite, will they stay united after, or they will be, or maybe they will unite after Olkalou by elections? Kauga ambia hao united opposition, hiyo hiyo mdomo ndio iliwaangusha 2022. Akauga ũcio ũngĩ, muthuri ũcio araria ma united opposition nĩ matangathe presidential candidate wao nĩguo a Kenya mamũthure, matikanatangathe macereirwo. Andũ nĩ marenda Lakini leaderless wamesoma na Gen Z, they are also leaderless. Atĩ nĩ tũma akauga no nginyagia anyitwo mbaru, tondũ nĩ wao a Kenya matigathura kĩama, magathura mũndũ. Nĩ mũndũ Shiro from Nyeri. Asante sana Shiro, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩguo nete ũngĩuga Mr Jenga, if united they don't unite now, it shows they are selfish and they will be defeated by UDA. Tell them to tell us the truth. Kindly advise Jao that if opposition gives presidential candidate now, he or she will not will akahũthĩra kiugo very deep, kiugo killed no nĩ kiugo kĩnene mũno mũno, akauga even before elections. Mount Kenya East is largely gone with Kindiki. Nĩ Ndũng'ũ wa Ng'ang'a nĩwe ũratũtũmĩra SMS ĩyo. Gwitũ kũrĩa Kabete nĩ tũratinda tũkĩririkania thuri, mũthuri no nginyagia tũkaĩra mũthuri no nginyagia eyende na tũkamera manyue thubu wĩna collagen. Rĩu othe maranyitana magathiĩ, ta rĩu he maranjĩra me handũ hetagwo Mount Kenya Butchery, matongoretio mũndũ wĩtagwo Mvinyo Mvinyo, me hau makĩnyua thubu tondũ tũramerire thubu wĩna collagen. Rĩu makĩrĩ hau Mount Kenya Butchery nĩho maratwĩrorera o Mount makĩnyuaga Kenya thubu. yatũthiĩ No, tũkagũra kiuga nĩ thubu collagen. wake. Wa mahĩndĩ. Oh, Wa mahĩndĩ. nĩngũgũrĩra Bosco twagera. Tũgakunda kathubu ga collagen. Agĩkinya Embu akorwo ĩ sawa. Ĩ sawa, nĩgetha ndote kũruta majukumu makwa mothe. Maku mothe kũrĩa Manyata. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Rekei tũikĩrie. Ngoro ndĩraigua ũkĩmaka nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Savi o hamwe na mahũthĩro mao ma mũciĩ, we ndwagĩrĩirwo nĩ gũteanga mahinda na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha ũgĩkararania na ithuĩ. Ũmenye ũndũ ũrĩa mwega nĩ wambe ũthiĩ kũu gwa Savi na ũmateithie. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njĩhia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Na rĩu no wĩgwatĩre skiza tune ya rwĩmbo rũrũ, hihinya star 860 star 281 hash, na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Wambe ũkorwo wĩna kĩoneki kĩu, ũkĩone wega very clear in your mind. Nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga. Neti ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda. Na nĩkĩo oro mũthenya tũroka gwĩtungumania iganda-inĩ, mawobici-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa sekta ya jua kali. Sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Tũthondekete kĩndũ quality ĩrĩa ithuĩ ĩngĩtũkenia, tũkĩhe mũrĩmi onake nĩ egũcokia ngatho tondũ akuona o kĩrĩa gwethaga. Na tondũ ũtarĩ eragwo nĩ mũigĩre, nĩ tũroke tũkageria rĩngĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi, ke njuge ũguo in general. Kĩnyitanĩre na niĩ Ng'ang'a wa Njoroge, Investor 001, tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday, Inoro TV, thaa 10 nginya thinacara. Ngetwo Jonah tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya, nyĩmbo nĩ mwaki mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga pose ngũrehere Fashion Friday, mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njĩhia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana Bishop Walter, wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Akauga good morning Jenga, thutha wa United Opposition gũtangatha mũhũranĩri gĩtĩ kĩa president, hau nĩho andũ makamenya kũrĩa marorete. Na akauga especially Mount Kenya, tukirora kĩama kĩrĩa kĩrĩ na interest citũ, otherwise thaa ici no sarakasi irekwo. Ngatho nyingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Bishop Walter. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũtiriha athuri tũrenda kũingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Njega no akethwe nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩmũtho agĩkora Kathangari ambĩra show iko sawa kabisa. Oh, thank you, thank you, Kĩmotho. Na kwĩna mũthuri wĩtagwo Honorable Daniel Mwathi wa kuma kũrĩa Evurore ambĩra atĩrĩrĩ, "We are watching you. United Opposition waiting to reveal their candidate at the tail end is like a man waiting to choose who to marry on the wedding day." Nĩ ta mũndũ weterete gũkamwĩra aravikia ũrĩkũ mũthenya wa ũhiki. Ũhiki-inĩ. Na nĩguo no Atĩ ũhiki ũkamawangwo no ndarĩ aramenya. Ndeci akavikia ũ. Ke mwenyewe ndeci mũthenya ũcio wa ũhiki nĩ akamwĩra. Amen. Atĩrĩrĩ, tondũ most definitely nĩ ona mĩario yaku nĩ gũtwĩra nĩ ũra support thirikari na nĩ ũra support nginya maũndũ marĩa president aragĩka. Ta twĩre ground ĩrenda atĩa? Ground ĩrenda atĩrĩrĩ, na nĩ nakwĩra ava rĩu ground, by the way, one kĩndũ kĩmwe gĩkaumĩra wega ava tũthiĩte kabere ava, Ruto kwanja this time, the president, the current president, agacinda andũ a United Opposition na margin nene manji uguo ngeciaĩwa na rĩu mamakagia nũndũ ta rĩu athikĩrĩria Babu Owino akiuga atĩ kura magatara igataragwo ma State House. I mean, ũrara andũ atĩa? So nĩagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, ground namĩthikĩrĩria, kwĩna andũ makoretwo makĩrũmĩrĩria United Opposition na nĩ maraga frustrated to ũcio no already frustrated na nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, twĩ tũrarũmĩrĩria, tuge kwa mfano Rigathi Gachagua atũtware kũ? Ke mwenyewe ndakarũgama gĩtĩ kĩa rais, enda ũgatũtwara kũ? Ke amwe maregua atĩrĩrĩ, nĩ ta kwa nĩ ta andũ wĩkĩrĩte andũ mũbuko, ũkuĩte wĩkĩrĩte andũ mũbuko, wakinya vandũ ũkamaruta wĩke atĩa? Ũmanenganĩre, because no nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, ũyũ ũtarenda Kalonzo atuĩka nĩke watuĩka thaa ino ĩ kana Matiang'i thaa ino ĩ, metho ndio marageria ĩrĩa ya Kibaki maĩkũraca mũno na metho ndio niki nguririe mathabu na kuria na nginya wananchi kuria ntende marauria makauria atiriri, kura tukauga gutara umuthi turi thaa ino Rift Valley, mundu guonthe wi Kenya ni wisi kabira iria nene Kenya nicio ithuraga rais, niguo gatiguo na kura iria rais katiba kabira iria ciekirire William Samoei Ruto giti na nginya Uhuru ciarĩ cigana? Igĩrĩ, ya katatũ yongereretwe nĩ mũciĩci kana mũticiĩci? Ĩmwe nĩ ya Kalenjin, ya kaĩrĩ nĩ ya Mount Kenya. Icio ciĩngĩ ciarĩ nyongeza na Mbaruya, icio ciĩngĩ ciarĩ nyongeza. Nĩ ũma kana ti ũma? Andũ rĩu makeũria atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩrakũria kĩũria kĩu nakũria, andũ nĩ maratara mathabu. Angĩkorwo Mũkalenjin arĩ na presidential candidate wĩtagwo William Samoei Ruto, ũma ta ũma arenda kũmbera Mũkalenjin na kura ciake 5.8 million nũ ũkarekereria ave candidate wĩngĩ? I can almost tell you during this time, tondũ kwa ĩracokwa rais aracoka gĩtĩ gĩa kaĩrĩ. By the way, korwo mathiko nĩ mũthende auga atĩrĩrĩ, Ngai atũbere tamu igĩrĩ, ĩmwe gũkũ thĩ na ĩngĩ kũrĩa igũrũ. Nĩkĩ mũrenda kwima William Samoei Ruto na tamu? Ngai no augire nawe nĩ wamba gũcabu ĩmwe gũkũ thĩ, ũcoke ũkue ũgacabu ĩngĩ kũrĩa igũrũ. Oh my. Na, people are making fun of all these things. Ngauga atĩrĩrĩ, but that's very funny. Ngauga ũroretie andũ acio United Opposition mebangĩte thaa rĩrĩ na nĩ mara okorwo nĩ maranuguna nĩ maendeleo mau marekwa na nĩ tũrona ta rĩu rais ĩkorwo arayembu na nĩaigua promise wega barabara ya kuma ta rĩu andũ acio makwĩra Mount Kenya East matũrĩte macomplainĩte hĩndĩ ya Uhuru. Andũ a Mount Kenya West nĩ meendire mũno Mau Mau road ndũĩ ciathiĩ ikarengerera karengerere varia ikathiĩ Nyeri. Rĩu marĩgu makenetwo mũno nĩ rais, makauga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ bai watũririkana nginya arenda gũthondekera dual carriage ya kuma Makutano, Mwea, Embu, Meru nginya Isiolo. Bai rĩu tũngerera kũmũthura nĩkĩ? Nĩguo maraũrania na nakwĩra ũkathikĩrĩria nginya na andũ acio amwe maratuĩkaga nĩ ma support DCP. Ta rĩu DCP thaa ino as we speak gũtirĩ mũndũ wĩci membership yao ĩgana atĩa, na vinya wa kĩama nĩ membership. Nĩvo ngũgũcokeire varia ngakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ino William Samoei Ruto na kĩama kĩa UDA nĩ avotire gũtap kura iria cia Raila Amolo Odinga na kĩama kĩa ODM, na ũguo ocire kura icio no akũrĩa na ndoca cionthe na tũkwana arenda cionthe arenda a arenda kura, yani kura mbeganu si icio cia ODM. Ucoke ũrie kĩũria atĩrĩrĩ, arĩ na kura ino ciake cia Kalenjin 5.8, koguo makĩambia venya andũ aya arambia na kura ciake nundu mũkalenjin vaine vinya mũno ate kura avire kũndũ kwĩngĩ. Acoke rĩu kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo aneoni ya ũkegoro na by the way reception ĩyo nĩoni yabewa vau itũ tiga kũvenania mũndũ ũcio nĩ athurwo nĩ andũ nginya andũ acio a Embu. Nawe kaundu karaumire very peculiar. Peculiar nĩ ndwĩ na gĩmu. Na kaundu very kaundu ka mwanya muno. Ka mwanya muno. Vau anjumbe onthe a Embu County, Mbere South, Mbere North, na Runyenje marai vau. Metia maendeleo, metia maendeleo, metia arikia gavana Mbarire amauria atiriri, ni murona munjumbe wenyu ava wa Manyata amwetirie kura uguo metia ndaivo. Ano makauga atiriri, mundu guonthe muthure ni wananchi. Agacoka agatuika nginya varia raisi ari ndangithie naye kuga wana kabarabara karathondekire kake ngiririkana i, because I realized ni twaragia wega muno tukauga maendeleo mabatiĩ gũkorwo makĩthondekwa kwĩ andũ othe mathirikari na matarĩ thirikari-rĩ. Ĩyo nĩ ũma na ũguo nĩ katiba yandĩkĩtwe, ĩyo nĩ theory thĩinĩ wa katiba. But kuma mĩaka ya tene nĩguo nginya Njerũ Ndwiga arakwĩra magendaga mbunge waũkĩrĩria kĩongo ũkauga kabarabara karĩa ga gwake hakuna shida when money is necessary, when money is available. Mbeca ndaigeka atĩa? Cioneka. Ikoneka nĩ tũgakũthondeka. No ndĩci ikoneka Jesu agĩcoka kanĩrĩ. So ngauga atĩrĩrĩ, ũkaroria rĩu ciaca iria ũguo iratwarithua. Andũ aya United Opposition no tũguo mũthuri auga tai mebange na mebange nĩ tondũ makarega kwĩbanga makaringwo na njũgũma ĩmwe. Mũndũ marandiru nake is an experienced politician. Na nĩ aramenya, nĩ athikagĩrĩria na andũ. Na mũndũ ũcio tarĩu agendaga gwĩka ciaca matũra-rĩ. Tarĩu kũu ararĩ goro gatũra ga Gatũndũrĩ vau. Arendirwe nginya karami kau kakĩranĩtie vau kanitha karirikanua. Auga rĩu kau nĩ twĩkate na gatimba budget kidogo kidogo watuĩkaga ka nĩ kakamenya ũrĩa gagathondekwa. What I'm saying is, rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-rĩ, agĩcaga maendeleo ũũ. Wanagokora mae budget rĩ, na mũtongoria wenyu ũrĩa mũthurĩte ndaivo nginya naye aririkania raisi, nĩ watũthondekera barabara ĩno, ĩno ĩngĩ nĩyo watwĩrĩte ĩ, tũkĩthurwa, tũgĩka, ĩtagwo ndũĩ? Tũgĩka campaign ĩ, twĩrĩre andũ fulani, ũndũ fulani. Kwa mfano. Ta rĩu kwa mfano, thĩinĩ wa Manyata constituency, magĩka campaign, tũgĩka campaign, andũ a Manyata nĩ merĩrwe free feeding program ya primary schools. Nginya ũmũthĩ ndĩanekĩka. Mũjumbe avutagwo akauga, we, ya project ya raisi. Ũkaũrĩria raisi kũ, ũkamũririkanĩria kũ, ũkora mũtiĩkaga atĩa? Mũtionanaga, na mũtiaragia nake. You know, tũtirauga atĩ andũ matuĩke tũrimũ ka marũmagĩrĩrie tu ũguo atĩ marũmagĩrĩria raisi no nĩkĩo gĩtĩri. Hapana, no ũtĩ wanawe gwaku mũciĩ, kana karĩa kathĩki, karĩa ũtũmaga kang'aĩra, nĩ kwamba indo ciothe ũkĩgawa wambaga ũkera, we, ũkaiga. Ehang'ania. Ona no kanengera tũtũngĩ tũtakũmenya. Faster, faster. Aya ng'ema gakamũria, he, nĩwĩkire o mwaka? Ehe. Nĩwĩkirikirie, kenda nguongerere. You know, so basically, so, kuma tene nĩguo ciaca cia Kenya itũ. Tũtirauga nĩguo ibatiĩ gũkorwo irĩ. No nĩguo ihana. Nĩguo ivana. That's the reality on the ground. So nĩ wega, na nĩ mbugire ngauga atĩrĩrĩ, resources tondũ itiiganaga. Andũ nĩ mathure mũtongoria wĩna meciria na maono manene. Ta nĩ ngũwĩrire na kwĩrane na ka network. Rĩmwe karu, I think I'm the only Kenyan anaruta wĩra European Parliament. Na te gwĩtĩa nĩ kaba kwaria ũguo. Na kũrĩa ta rĩu nĩ arata mbeca ya US, a Europe, a kũndũ kũrĩa kwĩngĩ, na China. Ati mũgĩkorwo mwĩna kathĩna, karenda ta rĩu TVET yenyu iretwo imacini kuma, no ũthiĩ ũkinye ũkabewa macini donated kũrĩa igagwo gweka atĩa? Gũteithagia ciana ciitũ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa Nĩngũkũnyita kagoti mũno. Tondũ kĩrĩa kĩ-, Ũnyonie nĩ ngũkuonia marima mau. tũcuo. Tondũ kĩrĩa kĩrĩa kĩna bata njenga, unemployment ya ciana ciitũ ndĩngĩbota kũthirua tũtakũthondeka iganda, tũtakũthondeka tũmaũndũ aba na barĩa, tũkũthondeka ndũĩ, na ciana itirenda nginya atĩ iganda icio inene. No, tũmarutha kũthondeka ngũnyũ, mũndũ arambĩrĩria biacara ya kũthondeka ngũnyũ, tũmarute biacara cia kwenja kĩnyũthi, plumber, icio nĩ mũndũ eyandĩkana, nĩ mũndũ wa standard 8. So maũndũ mau nĩ makũnyivia kĩrĩa last rĩmwe ndakũria kĩũria kĩmwe. Andũ a United Opposition monaga makĩboka mũno mbeũ mbĩthĩ. Mbeũ mbĩthĩ hĩndĩ ya tuko kadi mareyandĩkithie kura ngiri magana manana na ĩraya around 33%. Andũ arĩa maraya over 35 years of age maraya 67%, which was the bigger number. Andũ aya marevoka na Gen Z rĩmwe nginya vandu ngeyũria atĩrĩrĩ, monekaga mena, maugaga mena a lot of hunger ya gũtongoria na maũndũ mau ma mũthemba ĩyo. No ti bara wa gũikia kura. Matirĩ na Tiga rĩu gũikia kura, matireĩtikia o enyewe. Othe ta rĩu atongoria acio marasupport ya Sifuna and the rest nĩ andũ aya akũrũ. Why are they not mararũgamia ũmwe wao? Nĩtũrehana? Koguo nĩkĩ tũtindaga kwĩrwa haya, na rĩu atongoria acio mararũgamĩrĩra Gen Z aya, either cia marĩ, maramarũgamĩrĩra na makamabũthĩra naĩ. Either nĩyo Ngunism, by the way, my stand na maũndũ ma Ngunism, whether nguni nĩ ya thirikari kana nĩ ya opposition, It is wrong. Gunism is bad. Yes. Nĩwaigua? Yes. Na Gunism ĩyo, njĩra ĩrĩa tũkũthiria Gunism, nĩ tũtue matua ta Kenya. Na IEBC kore yove kana ati piu mundu gunthe ukanyitwo na ngundi no ngundi ciukaga atiri njenga ni tukurugamaa nawe kuria kabete ukana ngundi ciaku uyu no riu mwana ngundi tene to ciathondekaga cia gwika mbwembwe muno ena wakinya ena andu ake no tukithira riu twi mathiko ri ni na ni aye vau mbikarite nthi ni na ngundi ciakwa nawe na ciaku na nyita kamero na nje kwaria awe no aria nawe ukiringirwo vau. Nä kå rä kia tå rarä kia nä wokä ria ndiä nä ha wahutia no he handå wahutia hokä andå aingä må no tondå SMS iria ndĩrona haha nĩ nyingĩ. Nĩ wega ngwĩre ndĩna SMS nyingĩ mũno haha. Ũcio akauga, "I support Njau 100%. Let the nation nominate their presidential candidate." Ũcio ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, "Hae Kĩmũrĩ, niĩ nyendagia mbaa Kĩambu." Kĩrĩria ũyũ nĩ mũndũ wĩ ground, mũndũ ũkwendia mbaa nĩ mũndũ wĩ Kabisa. ground. Ana Kabisa. deal na vijana hapo kila siku. Everyone. Akauga, "Niĩ nyendagia mbaa Kĩambu, na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ona ũngĩũka na mbeca na ikũnia na rũgano rũngĩ ta mũthanga, ndikwenda tondũ ũcio twĩ nake nĩwe tũtũrĩte nake na nĩwe njũĩ wega kũmũkĩra. So Ruto nĩwe twĩ nake, ũcio ũngĩ nĩ eterere." Ũcio nĩ mũndũ wĩ ground. Kĩũria rera aigana kũu akĩmagunũrĩra. Akĩmarugũrĩra. Akĩma mũndũ nĩ ng'ania. Kana akĩmaringĩra bombo ĩrĩa. Kana akĩhũra kenge. So ũcio ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, "United oppositions needs only Njau's advice to send Ruto's regime home." Yes. "Hi Jenga, I totally agree with Njau. The idea of people's participation is a must." It's a must. "Good morning Noroi, thank you for that discussion. Iko sawa sana." Brother Gakuru kuma kũrĩa Rari. Asante sana Very good. mũmbunge waku eha. Thank you. Tukĩrĩkia mũthuri. Ĩĩ. Nakuo kũrĩa rĩrĩa ũkũingĩrana na andũ no igua ta mũndũ ũgwĩtwo Gakuru. Gakuru, yeah. Nakuo kũu marauga atĩa? Tondũ rĩu no nginyagia twanjie kũmenya ngano na thawani. Na thawani. Na no nginyagia twanjie kũmenya atĩrĩrĩ, andũ manjie kwĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkarore kĩama. Tiga kũrora kĩama, rora mũndũ kĩũmbe. Ĩno nĩ ngunĩko ĩ kĩama-inĩ kĩrĩa ũtendete ĩ, na haha wĩna mũcakwa wĩ kĩama-inĩ kĩrĩa wendete, ũgũthura kĩ? Kana independent. Even independent. Yes, of you know course. Ingiuga atĩrĩrĩ, bwana Njenga, ona hĩndĩ ĩrĩa ndanoka rĩ, na nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩngĩ rĩ, o ũguo mũndũ ũcio arauga rĩ, kuma 1966 kũrĩa gwitũ nĩkuo kwarĩ na mũito wa rari mau mau ciahũrwo na andũ othe. Bwana Bosco, okora ndũĩ mũito wa rari, nĩ ũiguaga mũito wa Mũito wa rari? rari. Rĩu niĩ nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ rari ĩtagwetagwo, tondũ niĩ ndeciragia nĩ kĩrumi gĩatigirwo hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo. Nĩ niĩ mũmbunge ũrĩa ũkũrũgama wa mbere waragĩrĩria rari na ta rĩu mũthĩ yagwetwo maita ta 18, nginya andũ maroria haha makoragia atĩrĩrĩ, atĩ rari ka ĩkoragwo na mũndũ mũgĩ ũngĩarĩrĩria andũ a kũrĩa, tondũ mũndũ nĩ athiaga ũkaigua nginya arĩa manathurwo rĩ, andũ moragia mũmbunge ng'ania arĩ ũrĩkũ. Ũguo rĩ, vision na mission rĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũndũ, tondũ kĩoneki kĩgiaga mwene. Nwanyita kĩoneki kĩgiaga Mwene. Mwene. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, tondũ kũndũ ta gwitũ rĩ kwanakorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ magoka ageni magatũhenia, magathurwo, magatũtiga na thĩna ũcio. Ũmũthĩ ũyũ mũmbunge ũrĩa wĩ kuo rĩ etagwo wa Kahangara, nĩwe mũmbunge wakwa. Niĩ ingĩenda marũa mahũrĩtwo mũhũri nĩ mũmbunge rĩ, ingĩthiĩ kwĩ mũmbunge ũrĩkũ? Tondũ nĩwe wakwa. Na ũmũthĩ ũyũ angĩtwara maendeleo na agerie bara gwitũ rĩ, ndakamĩruta akiuma. Nĩwanyita? Ĩgũikara o hau. Ĩgũikara hau. Na mũthenya ũrĩa ndĩrokĩrire ũguo ndĩrauga niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge rĩ, tondũ nĩ manjũĩ, nĩ moĩ nĩ ndarũgamĩte Kasarani rĩ, na nĩ moĩ kũrũgama Nairobi ti ũndũ wa mũthako rĩ, na ndĩ very serious na ũrĩa ndĩreka rĩ, nĩ ndĩraigua gũkerwo maĩ nĩ mekũrutwo na kũna, ona gũtuĩka mĩberethi nĩ ĩkĩragwo ĩgacoka ĩkarutwo hĩndĩ kambĩini ciathira. Magakorwo marĩtie na hĩndĩ marehe kĩrĩa mĩberethi ĩcoke ĩke atĩa. Nĩ ndĩraigua ona barang'ania rĩ, ĩrĩa ĩrorete gwitũ rĩ, nĩ ndangathe nĩ ĩrekĩrwo kĩ rami cingĩkĩrwo nĩ ũndũ wakwa niĩ gũthogotha andũ aitũ mokĩre rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ingĩkena, tondũ ndarũgama ndaheana manifesto yakwa rĩ, nĩ kũrĩ arĩa mekuo ona ma MCA na ma MP mararuta wĩra na manifesto yakwa nĩgetha niĩ ndikaneke atĩa, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩguo ngenda gwĩka rĩ. Ũmũthĩ ũyũ rari yothe ĩngĩkĩrwo maĩ, ĩkĩrwo rami, cukuru ĩthomwo wega, Bosco mwana arĩhagĩrwo mbeca ũrĩa ciagĩrĩire atekũgia na CDF-inĩ, mbeca igatwarwo kũrĩa. Niĩ ndingĩrũgama mbunge tondũ ndĩrakĩrũgama njĩke atĩa? Angĩkorwo wĩra ũcio wothe nĩ warutwo na nĩguo ndĩrera andũ ngũmekĩra rĩ, na street light ciĩkĩrwo kũndũ guothe rĩ, na security ĩigwo wega mũno kũrĩa mwena wa rari rĩ, niĩ ndingĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge. No ndĩrarũgama tondũ maũndũ macio nĩ marangia na nĩkuo future yakwa ĩkĩte atĩa ĩrĩ. Ũguo ngauga atĩrĩrĩ, maendeleo niĩ tani hakwa ndingĩhinga maendeleo. Na andũ manyite wega mũno arĩa matwaraga propaganda ĩ ũyũ ndarenda kĩ, ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ atĩ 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 mũndũ fulani aheana hama ya mathiko nĩgetha mũkue arute magongona, mũndũ ũngĩ arauga atĩ nĩ ndĩrabinga maendeleo, ndĩramũri gũkua nĩ maendeleo. Ona political broker gũkua ti maendeleo. No nginya twĩcirie wega atĩrĩrĩ, tũngĩkagĩa mũmbunge ũgatũteithia rĩ, na generation itũ rĩ, tũgeka atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkaga haha rĩ, interest ĩrĩa nyingĩ mũno twarie cia bũrũri. Bosco kũrĩa ararũgama ndanatinda akiuga no kuga uga nĩ ararũga, no nĩ ena interest ya bũrũri ũgũkorwo hana atĩa. Niĩ mwenyewe ndĩraria ũhoro wa interest ya bũrũri tondũ ciana ciakwa ti kuga cigatũraga rari nacio ciũngĩ itigatũra. Kumagara nĩ kũhĩga. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũra he mũndũ ũngĩ wakaga hau akanjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ propaganda atĩ ĩhĩ tũgũthura mũndũ ũrĩa ũikaraga gũkũ, na ndarĩ athura mũndũ ũikaraga kũndũ kũrĩkũ. Ngamera niĩ ndirĩ thĩna, niĩ ona ndirĩ handũ ingĩhitha. Mũmbunge ũrĩa ũthurĩtwo Turukana athiaga mbunge Nairobi na gũtirĩ ĩngĩ thĩinĩ wa Kenya. Ũguo rĩ, ona niĩ ndathurwo ngũkorwo kũndũ kũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ ũgũthura ũikarĩte hau rĩ, ũramũthura gwĩke atĩa? Hatirĩ kĩndũ angĩgwĩkĩra tondũ ndarĩ na vision. Ũguo tumagaraga ũkanyita maũndũ na ũkamenya. Niĩ ndaimagara ngamenya gwitũ rari no gũkũre mũno kũringana na experience ĩrĩa ndona haha na haha hagĩrĩire, na no nyende gũtwarana na mũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩgetha kwagĩre. Nĩwanyita? Ũmũthĩ ũyũ Michael ndũraga ngwĩraga we nginya hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrũgama gĩtĩ kũrĩa kabete, ona ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩka siasa, ona andũ acio matigĩrĩire kũiguithio ũndũ, wagĩrĩire ũrũgame uge nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge we, andũ magũthure. Tondũ rĩrĩ, ciũria iria ciothe ũmũthĩ ciorio haha rĩ, na thĩna ũrĩa wothe wĩ thirikari-inĩ rĩ, wĩ mũtwe waku, na solution rĩ ĩ mũtwe-inĩ waku, tondũ nĩ ũramenya ingĩgera haha no njĩke atĩa. Andũ ta acio rĩ, matiũĩ mũnyaka ũrĩa menaguo, tondũ magĩrĩire kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgĩ ũcio enaguo rĩ, nĩwe ũgatũteithia tondũ akawarĩrĩria mbunge angĩkorwo mũndũ ũngĩ ndarona TV. Ũguo we ona warũgama kabete ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩka campaign. Andũ acio magĩrĩire tũke tũmere maigue manyite nĩ atĩa tũrauga, tondũ kwaria ma ũngĩrora hakiri iria ũkoragwo nacio ũngĩthiĩ ũteithie andũ nĩ ta iria wonaga ngoragwo nacio. Na hĩndĩ thaa ici Bosco tũtirathura mwanasiasa, tũrathura leader. Mwanasiasa athũkagia leader tondũ mwanasiasa nĩ wa inegene. Na inegene rĩu rĩ nĩ wa gũthũkĩrĩria leader. Leader o ũguo igua angĩkwĩra bũrũri wathanagwo nĩ andũ atatũ rĩ, njamba, mũtongoria na gĩtonga. Nacio nĩ andũ aigana? Ũngĩkorwo ndũrĩ njamba no nginya ũkorwo wĩ gĩto kana wĩ mũtongoria. Mwanasiasa ndarĩ handũ mwanasiasa nĩ wa gũthũkia. Wona opponent waku oka rĩ, ariugaga Njenga nĩ mũũru tondũ we nĩ mwanasiasa, tondũ arathiĩ na mũtitimũrano ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ. Waigua mũrũri ũcio rĩ. Ndĩkie njuge One atĩrĩrĩ, second. ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ. Njĩre andũ a gwitũ rari, tondũ nĩ ndĩ silent follower aingĩ biũ. Aingĩ biũ, na maugaga mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ nĩ ekũmarĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ngangĩra rari, ngamarĩrĩria marĩo marĩ aika. Ũguo njĩkĩraga expansion nĩ ngeka atĩa? Ngamarĩrĩria na ndĩmere kwĩna mwĩhoko mũnene mũno thaa ici wa rari kũ make decision yao. Whether ndoka independent, ndoka na kĩama na ndoka na kĩ, na nĩ njenjetie rari niĩ biũ. Gwitũ gũtirĩ na kĩama kĩrĩa gĩũkĩrĩte na gũtirĩ kĩ, tondũ nĩ ndĩramathomithia ngamera mũndũ nĩwe wĩna bata. Na mũgeni wothe athurwo kwao, mũndũ waire mbeca nĩ ũraheo, mũndũ waire mbeca gwitũ na arĩ mũmbunge, mũndũ athiĩ agathurwo kwao. Thank you. One second, nĩmendaga kuga atĩrĩrĩ, very very brief. Mũndũ guothe ũgũkorwo agĩthura mũtongoria 2027 nĩ ecirie ũhoro wa mũtongoria wĩna ũmũndũ kĩndũ kĩa mbere. Tani nĩ mbeca na ngauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ auga nthurwe Manyata nĩ tondũ nginya rĩrĩa naĩ advisor wa governor kwĩ andũ natethirie, kwĩ andũ maiguirwo nĩciragia na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Mũndũ wĩna ũmũndũ tani nĩ ecirie ũhoro wa ũrĩa tũgũteithia ciana cietũ itige tũithire rehabilitation ithere ibote kũruta wĩra na njara ciao nĩgetha itĩteithie. Wa kaĩrĩ ngwĩciria ũhoro wa biacara cietũ, ũrĩa andũ makũgĩa biacara, ciana cietũ nĩ kũgĩa mawĩra, nĩwaigua, na opportunity iria tũgũkorwo tũkĩ create makĩria na makĩria tũgĩthiĩ na mbere. No mũno makĩria andũ matikavenwe, tũthĩnjana kaũgĩ, bau tũthiĩte mbere maendeleo maumaga kwĩ thirikari. Asante. Na ũgeithie Asante. Ndĩritũ mũno Asante. wamuona. Ndĩritũ nĩ ngũmũgeithia. Ĩĩ, mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno. Ndĩritũ rĩ, Ĩĩ. ngũmũgeithia. Mũthuri wa bata. Tũrarĩtie nake. Nĩ inyuĩ. Na Ĩĩ, nĩ iyo. Tũramũmici rĩu. Asante. Nĩ onani rĩu nĩ ngũikĩria. Eh, nĩ ahurũka ihinda inene onake. Acokereria rĩ. Rĩu rĩ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ Joseph nĩ akinya Gĩcimũ Joseph, na nũ ũgũkorwo akĩoerera ha uge waku. Asante sana inyuothe mwathiĩ na mbere na gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ. Ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Lois Njoki Ng'ang'a. Teacher Lois ndarĩ kwao mũthenya wa ira, brother yake Dave nĩ mũrata wakwa mũno Ah, mũno pole mũno sana. mũno mũno. Akarutwo Kikuyu St Teresa Funeral Home mũthenya wa rũciũ, nayo service ĩgakorwo kuma thaa 5 kũrĩa Uthiru Corporation hau hakuhĩ na Uthiru Primary School. Nĩ tũragĩthire mũcemanio ira na tũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ. Nĩ nyingĩ he mũthuri mũrata wakwa mũno, nĩ ngwenda mũmenyane na mũthuri ũcio wĩtagwo Joseph Kuya. Nĩ araluzire baba wao, mũthuri ũgwĩtwo George Ng'ang'a Ngũgĩ, kana ithe wa Bacia, na agathikwo mũthenya wa Wednesday, onakuo nĩ tũrarĩ nao mũthenya wa ira. So poleni sana kũrĩ families ici, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũthiĩ na mbere, nĩtũgũkorwo na inyuĩ mathiko-inĩ. Ndarĩ na mũthuri mũrata wakwa mũno etagwo mũthamaki, etagwo Samuel Gatiba Nyanja, nĩ erĩga gũkorwo na na kindu gigwitwo stroke, no riu ndiramukorire mwega muno muno. Ah, that's good. Thekete Wega. na godfather. So arakĩnjĩra ndakinya ndĩkĩmũgeithie. Twarĩ na fundraiser yake mũthenya wa ira. Mũthamaki, ngatho nyingĩ mũno, ngacokeria Ngai ngatho mũno kuona nĩ ũroka ũkĩte wega, na nĩ njũĩ no ũkũhona. Physio na ndawa nĩguo tũrarĩkanĩire, hau nĩho ũgũkinyĩra. So asanti sana inyuothe mwakorwo mwĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithe wa Mandela, nĩwe mamaguo mũndũ ũgwĩtwo Timothy Raji. Ĩĩ biũ. Asanti sana, Bishop Emeritus, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you, my brother.